Oroshine. Kenya gutetia Ruto kumana na mĩeri yake ya kuonekana agĩtũgĩria wathani wa kũhũthĩra gĩthũri. Makumi ma famĩlĩ irĩ kũhamũrithio kwao kumana na ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri iria ciĩhĩrĩirie rũgongo rwa Laikipia, na mũmbunge wa Yala Winnie Odinga gutetia atongoria mwe kĩama-inĩ kĩa ODM akiuga nĩ marĩkĩtie gũte ikinya. So as we sit here, at least 56% will not see the inside of parliament next parliament. The countries that have succeeded, either they have succeeded because they are a dictatorship, where once the leader says we are going here, you cannot say no and you cannot question. Mĩrĩoto ya mũndũ wĩtwo President William Ruto no nginya komithio na yagĩrwo kĩene. Koithio terwo hau gabere arĩ okuo na nĩtuonire ũtongoria wake ndwarĩ mwega. Tũtingĩtĩkĩra o rĩngĩ gwathwo rĩngĩ nĩ mũndũ wa gũkorwo ndarerĩka. Nĩtũra understand kuna riũa no maya maratwara mĩgũnda-inĩ ya mũcere amwe nĩ marekereirio maikũrũki andũ mone makũrio kĩanda. Ona akorwo mũcere tũrona bata naguo ona andũ mena bata gũkĩra mũcere. Gũkũ nĩ kũrugio rĩu reka twathi na mbere nĩtũkũrwara. Rũcinĩ rwega nĩ ndakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ngĩgũcokeria ngatho nĩ gũcagũra mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Maya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Kĩgomano kĩa ũtongoria wa mbunge ĩno ya 13 kĩraroka kũingĩra nduko ya kerĩ kũrĩa mwena wa Naivasha, kaunti ya Naikuru, na kĩhingũra kĩgomano kĩu mũthenya wa ira, Speaker Moses Wetangula nĩ aramakiria memba kĩanĩrĩra atĩ kũringana na ũtuĩria ũronania makĩria ma nuthu ya mbunge arĩa nĩ ambunge makĩria ma 195 arĩa marĩ kwa ihinda-inĩ rĩrĩ matigatungata rĩngĩ amu nĩ magaikio nja nĩ mũingĩ hĩndĩ ya ithurano iria irarĩirio tarĩki 10 mweri wa kanana mwaka ũyũ ũngĩ ũroka wa 2027. Mbunge ĩno ya 13 nĩ ĩkoretwo ĩkĩmũrĩkwo na njĩra nene kumana na mũtugo wa memba gũthiaga mũgarũ na wendi kana mendekithia ma mũingĩ ũrĩa wamatũmire nyũmba-inĩ ya icirĩro. Ona mũtongoria wa bũrũri mũgathe William Ruto ananĩrĩra kĩng'ang'a-inĩ akĩorota mbunge akiuga nĩ makoretwo na mũtugo wa gwĩtia mbeca cia mahaki kuma kũrĩ minista thirikari-inĩ yake. Mwandĩki witũ Jathani Kamau nĩ aramũrĩka mamwe ma marĩa makoretwo makĩhutia mbunge-inĩ ĩno ĩrĩ kuo. Speaker Wetangula nĩ yahithũrĩtie Kenya merumĩte keni metereire gũkainũkia mbunge gĩcunjĩ kĩa 56 harĩ igana thĩinĩ wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Kũringana na ndũmĩrĩri ya speaker nĩ kuga mbunge makĩria ma 195 harĩa mbunge 349 thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri matigacoka. So as we sit here, at least 56% will not see the inside of parliament next parliament. Na ona mĩario ya Wetangula yakinyanĩra gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte, nĩkĩo mbunge ingĩ magaikio nja ikĩringithanio na gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2022 kũrĩa mbunge 133 nĩo matacagũrirwo rĩngĩ. Mbunge ĩno ya 13 nĩ ĩkoretwo ĩkĩorotwo nĩ mũingĩ oro hamwe na atongoria kuma na gwĩka maũndũ mũgarũ na wendi wa maoni ma cikaro cia mũingĩ. Kũringana na ũthuthuria ũrĩa ũkoretwo ũgĩtabanio nĩ kambuni cia ũthuthuria bũrũri-inĩ ikoretwo ikiuga mbunge nĩ ikoretwo inyitĩtwo mĩgwate nĩ rũhonge rwa wathani kũrĩa mateta ma mũingĩ makoretwo matagũthikĩrĩrio. Mũhiano nĩ mendekithia ma watho wa kĩgĩna thĩinĩ wa mwaka wa 2024 Ndeto yacogire mbeũ njĩthĩ kũrũrũngana na kũingĩra mbunge kũrĩa mwena ũmwe wa mbunge wacinirwo na indo cigĩthũkangio. Nĩ mĩrũrũngano yagomeire matũra maingĩ bũrũri-inĩ kũrĩa yacogire ikuũ nyingĩ cia mbeũ njĩthĩ. Ndeto ĩngĩ nĩ ya mbunge mũno kuma kĩrĩma-inĩ kũrega gũthingatithia maoni ma mũingĩ ma kũregana kũhagũrwo kwa ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua. Mũjumbe wa gũkũ rĩ nĩ mũmũtũmĩte akanyingata wĩra nĩ mũmũtũmĩte. Ũndũ ũngĩ mwaka mũhĩtũku President William Ruto nĩ akorirwo akĩhaka maroro wa mbunge kuma na ciĩko cia ungumania makĩhetũkia mawatho. There is money being demanded from the executive, from governors, from ministers, from people in the executive, especially those who go for accountability before our houses of parliament. Hĩndĩ ya gũkũngũĩra mĩaka 15 ya gatiba ya mwaka wa 2010 mwaka mũhĩtũku, mũmbunge wa Rarieda Otindo Amollo nĩ augire mbunge 13 ndĩkoretwo gĩkinyanĩria wendi na matanya marĩa ethukĩirwo. I am the first to concede, and I've said this and I've conceded it in public, that I don't think we are doing well in parliament, especially the 13th parliament. I am not here to apologize.
na rĩrĩ bũrũri ũtigarĩtie mĩeri 17 mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte wa gweterera na kuona kana nĩ gũkorwo na ũcenjia wa mũrutĩre wa wĩra wa mbunge wona macokeria cikaro tarĩki 10 mweri ũkĩte wa ĩrĩ. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njetagwo Jathan Kamau. Nĩ ngatho mũno Jathani Kamau. Tũrĩ ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũteti, a Kenya nĩ maheanĩte maoni ngũrani kumana na mĩario ya mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto ya kuonekana agĩtũgĩria wathani wa atongoria arĩa maathanaga na njĩra ya gĩthũri. Ruto akĩarĩria ambunge arĩa mathurĩtwo na tigiti wa kĩama gĩake kĩa UDA hamwe na magavana nini ao na maseneta na nginyagia ma MCA, aroigire mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere maingĩ mamo nĩ kũrĩa atongoria maathanaga na gĩthũri, ona gũtuĩka nĩ aronekanire gũkorwo akiuga Kenya gũtirĩ na mweke wa gwĩka guo. Na thathauria maũndũ ma kĩũteti moigĩte thirikari ĩno ĩrĩ kuo ya gatano nĩ ĩkoretwo ĩkĩorotwo mũno nĩ ũndũ wa ciĩko cia wagarari wa ihoto cia ũmũndũ rĩrĩa atongoria amwe ona marahinyĩrĩria gatiba ĩyo ĩcenjio. Joeli Kimani wa Njũgũna nĩ aratumenyithia ũhoro ũyũ. The countries that have succeeded, either they have succeeded because they are a dictatorship, where once the leader says we are going here, you cannot say no and you cannot question. That is one way of moving the country forward. For us, we don't have that luxury. Mĩario ĩno ya President William Ruto nĩyo ĩtumũrĩte ndereti hiũ gatagatĩ-inĩ ka Kenya na atongoria matiganĩte, ĩkĩonekana gũkorwo mweneni wa mwathanĩre ũrĩa President Ruto angĩenda gwathana naguo rĩrĩa akoretwo akĩhũrĩra ndebe kĩoneki gĩake gĩa gũtwara bũrũri wa Kenya gĩkĩro-inĩ gĩa bũrũri wa Singapore. Wa mbere niĩ nĩ nguga ta Mũkenya, icio nĩ ndeto citagĩrĩire gũkorwo cikiumana na mũtongoria wa bũrũri. Nĩ gĩtũmi nĩ gũkorwo nĩ tuonete atongoria a hau gabere ta ũmwe Mheshimiwa Mwai wa Kibaki. Mũndũ ũcio ndarĩ dictator na bũrũri witũ nĩ wakũrire na gĩkĩro kĩnene mũno. Arĩa maranĩirie na ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM maugĩte wathani wa Koigi ũterwo ndũngĩheo mweke bũrũri-inĩ wa Kenya, kuona kũrĩ na gatiba ĩrĩa ĩgitĩrĩte mũingĩ na igeria o rĩothe rĩa gwathana na gĩthũri no nginya maregane narĩo. Koigi ũterwo hau gabere arĩ okuo na nĩ tuonire ũtongoria wake ndwarĩ mwega na ndwarĩ mũkinyanĩru, na tũtingĩtĩkĩra o rĩngĩ gwathwo rĩngĩ nĩ mũndũ wa gũkorwo ndarerĩka, wa gũkorwo ũrĩauga nĩguo, ona wakorwo wĩ mũru, wakorwo rĩrĩ nĩ irima arakwĩra ũingĩre atĩ we ũkenyua kuo na nĩ ũrona nĩ irima. Wathani ta ũcio tũtikwenda thĩinĩ wa bũrũri. Tũta mbeũ njĩthĩ-rĩ, Mr President, twĩthĩ biũ na rĩu thaa icio ithuĩ twagũthikĩrĩria tũraigua ũhoro wa Singapore. Raption ĩyo nĩ ĩratũcokia thutha ta bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Mũrũgamo o ta ũyũ ũrĩ na mũthathaũri wa maũndũ ma ũteti na wakiri Kang'ara GN ũrĩa ugĩte mĩario ya president ya gũkorwo ĩrĩ ndũmĩrĩri arageragia gũtũmĩra mũingĩ, haha akĩheana mogwati marĩa mokanaga na bũrũri gwathwo nĩ Koigi ũterwo. Maisha ma hamemba mabũrũri macio nĩ makoragwo me makuhĩ, nĩ makoragwo mena mĩnyamaro mĩingĩ na nĩ makoragwo mena mathĩna maingĩ mũno. Na rĩu mĩario ta ya mũndũ gwĩtwo President William Ruto no nginya ĩkũmithio na yagĩrwo kĩene na kaũndũ ta gũkangeria goke, aririkanio atĩ harĩa bũrũri witũ wa Kenya umĩte. Nĩ twĩrutire ũkombo-inĩ ũcio thĩinĩ wa katiba witũ ya 2010 na thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Africa. We have one of the most progressive constitutions. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Nĩ ngatho Joeli. Tũthiĩ matũra-inĩ na aikari itũra rĩa Kĩũmbu na matũra marĩa marigicĩirie kũrĩa gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Mwea Kĩrĩnyaga nĩ magũmĩirwo nĩ thĩna mũnene wa wagi wa maĩ. Nĩ thĩna umanĩte na kũhwa kwa rũĩ rwa Nyamĩndi na rũrĩa rwĩhokagwo harĩ ũkũria wa irio oro hamwe na kũhe mũingĩ maĩ matũra-inĩ. Na thĩna ũyũ ũcangĩirwo nĩ riũa inene rĩrĩa rĩkoretwo rĩgĩakana mweri-inĩ ũyũ wa Januari, kũrĩa ona mĩmera ĩmwe mĩgũnda-inĩ yambĩrĩirie gũkorwo ĩkĩũmagara. Mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi nĩ acerete kũu mwena wa Kĩũmbu na agatũrehera ũhoro ũyũ. Tũra understand kuna
riwa no maya maratwara migunda-ini ya mucere amwe ni marekererio maikuruki andu mone makunyo kianda ona akorwo mucere turona bata naguo ona andu mena bata gukira mucere ngari cia ng'ombe nicio turabuthira muno gutugirira mai maru-ini ta thiba ma domestic use ng'ombe ni kuire bunda ni kuire ona andu urakora no maratengerania hau thiini riu arokona serious ri tukurara ni aria mavuthagira rui rwa Nyamini na makiria mwena wa Kiumbu na maria mari na thina munene mathwa gukorwo rui rwa Nyamini rutire na mai kwa ivinda riri na maya maronekana mari na rangi wa ngirini o vamwe na gukorwo mari na ciura guti mai guikuruka nginya Kiumbu hakuna maji nginya ma domestic kira makunyo maria maroneka ndi cianji cia migunda ya mucere aira contaminated ni undu wa human activities mai mena giko piu mai macio mundu anyo no arwarire mithimo ya nda mimera ni kiumire nyamu citirona mai ma kunywa na mari ongikora ni mai stagnant mai matemega ma kubuthira ni thina riu ucungiriirie muingi gukorwo kirwira mayo vamwe na nyamu guku mimerere kuragio mwena uyu wa Kiumbu na makiria miciri igithi na mbere na kuma riu undu mura turigithia tondu ona njui ni thitire mai biu ona njui cingi cio thitire na mai na mai macio ciuno mo turabatara kuhuthira nigetha turime riu ondu wakora riu nginya mimera ni rakinya handu authi kuma tondu mai makiagire biu riu twakirigo ri ona kono tu understand ni kuri na thina wa kiangazi ni undu wa mbere na kiura wega ri no ni turakirigo kana kukiri handu hihi mai mai ko manyitetwo nigetha makomatera tukinyira ri miciri ni kiumite na ni turagitikira ni undu riwa ni mai gutakiri na no tuge ni tungiona tumai tungiona twitikirio na micoke gikagiroi oni tutwone mai ma gwikira miciri na ng'ombe ona thengi gukorwo rugamiri wa mai thiini wa skimu ya urimi wa mucere yugite kwa ivinda riri rwa Nyamini rutire na mai no ria kurathie na mbere kwa ivinda riri ni kugania mai ma kurima o vamwe na mai ma kunywa mwingi ni ugite ni uravuthira mbeca nyingi muno gukorwo ugiethana na mai ma kunywa tu andu ni mambiririe nginya kurwara mathina manda gitumiri tondu mai maria merui ni tumai turia tutigarite turugamite tumai tutarafuru aya cio ni turarigo muno kuria mai koromorire mostly kire turecire no korwo mambeti magatagio makathi mucere-ini na mucere no mwega no na guku ithwe kianda ni turaumia he mutungi turahuthira ciringi kibao twina thina muingi muno tondu ona ng'aragu ciana fees ng'aragu riu tukarigwo tukurora na ni ngari cia bunda turatumira na ngari cia ng'ombe guthi kugira mai tura understand kuna riwa no maya maratwara migunda-ini ya mucere amwe ni marekererio maikuruki andu mone makunyo kianda ona akorwo mucere turona bata naguo ona andu acio mena bata ona andu mena bata gukira mucere vothirino rwa FM kuma thiini wa rui rwa Nyamindi thiini wa wardino ya Teveremo ya kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Mureithi ni ngatho Mureithi tucoke uteti-ini na mubunge wa bunge ya Afrika irathiro Winnie Odinga uria ni mware wa mwambiriria wa kiama kia ODM mutigaire Raila Amolo Odinga akinyiririe kuga kiama kiu no kihandite thengia ihuhukanio nyingi iria ikoretwo igitunga Winnie oigite ni nginyagia wendi wa ithe wigie kiama kiu guthie na mbere gutetera ihoto cia muingi ukorwo ugitugirio aheanite ndumiriri ino giikaro-ini na nyumba itu ya mohoro akionekana gukirira atongoria amwe aria makoretwo makiheana mirugamo ngurani kiama-ini twaria turamenyithio ni mwandiki itu guku Nairobi Sam Njuguna uteti wa kiama kia ODM no wonekanite guthie na mbere na gwakiriria njatukano kiama-ini kiu ikiyumiria king'ang'a-ini atongoria makiahukana kumana na mirugamo itiganite igie mwerekera wa kiama kiu. Baba Raila Amolo Odinga alituacha kwa broad based government. Tumekuja hapa kutangaza ya kwamba tutakuwa hapo mpaka 2027. Mubunge wa bunge ya Afrika ya irathiro Winnie Odinga uria ni mwari wa mutongoria mwambiriria wa kiama giki mutigaire Raila Odinga akinyiriirie no nginyagia wendi wa ithe wigie mwerekera wa kiama kiu uthingatithio. I was alluding to those who keep saying Baba told us this, Baba told us this. Those that trying to speak for Baba. That's not how it works. You either Baba told us or he didn't. Akiaria na ceceni ya Citizen TV Hawaii, Winnie augite ithe anagirira king'ang'a-ini iguru rigie mwerekera wa kiama na uguo akiagithia kiene aria makoretwo makiuga maria Raila amerire keheri-ini. I think our politics is being personalized. Like I said earlier, I may not agree with you, but I defend your right to say. I think it's personality politics, and I think it's quite unfortunate that people are being hypocritical. I've heard people saying that so-and-so must leave the party because they're talking to so-and-so at night. Yeah, but even you're talking to another so-and-so at night. Nionekanite gukirira atongoria amwe kiama-ini kiu
kiu na aria augite ni athigani na kunyaniri a kiama no endekithitie ona giikaro kia ajumbe a kiama guthaganio na niguo kurunga utongoria wa kiama kiu. Point of a party is to be competitive. Point of the party is to have people in positions of power. For what reason would you not have a presidential candidate? The party has 8 million members. Are we saying there's not one that is fit enough to run for president? Na hari ciĩgiĩ kũmba ngwatanĩro na ciama ingĩ makĩria ĩrĩa ĩtanyĩtwo na kĩama kĩa UDA, Winnie augĩte no nginyagia mambe mahũndũke magomano-inĩ ma njĩra uge ũrĩa wonekanĩte gũthiĩ mũgarũ na wa mũtongoria wa kĩama wa ihinda rĩrĩ ũrĩa no ithe mũkũrũ Ndagĩtarĩ Oburu Oginga. I would like an ODM to organize itself first before we start to speak about coalitions and pacts towards 2027. It's far too early to be talking about certain coalitions. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Inoro Rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Muthia makomi ma family nĩ cietharĩte kwao gĩcigo-inĩ kĩa Laikipia rũgongo kumana na kwĩhĩrĩria gwa ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri matũra ma Saramba na Saitodu nĩ mo meheirwo nĩ tharĩko cia icia mahiũ na rĩu family icio igetha mwĩgitio mathukuru-inĩ. Mũmbunge wa gĩcigo kĩu Sarah Korere nĩ orĩtie thirikari arahũke na ng'ethanĩre na ekinaya cio arĩa methaĩte na mĩcinga nĩ riboti ya mwandĩki witũ Gĩthui wa Wairimũ. Ĩndĩ nĩ ũndũ ũrĩa mahinda maikaire tũkũmĩamũkĩra mohoro-inĩ maitũ marĩa mekũrũmĩrĩra wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 2 rũcinĩ ngĩkũrehera mohoro mangĩ na njĩra nguhĩ. No rĩu nĩ ndĩrona JK Jeremiah nĩ arĩkĩtie kũingĩra atũtware kũrĩa iharo-inĩ tumenye ũrĩa ciana cia tumia iregangara na gwĩting'ũria kwero terifari. Nĩ kwega mũno Mũhĩa. Yes. No arĩkia. Ndarĩkia wega. Natobora. Thank you. Mũthĩ nĩ woka tene mũno. Mũthĩ rĩ. Nĩ ndondũ wa andũ arĩa marakenda ũkĩmenya ũtukũ gũkũ kũhana atĩa rĩ. Right. Nĩ nginya ndĩkĩmamenyithie UEFA Champions League. Rĩu ũmũthĩ nĩguo rĩu tũkũmenya Bivu na Bichi arĩa megũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa itĩna rĩu rĩngĩ. Timu ciothe thaa 5 cia ũtukũ. O mũbira wathakwo simultaneously ũrambia hamwe game rifari ya mbere rifari ya frigi marifari mekũgwa frigi marifari 18 othe hamwe game 18 rĩu tũkĩmenye nĩ amegũkorwo makĩingĩra thĩinĩ nĩ tũngĩrorera tondũ thaa ici rĩ timu rĩrĩ nĩcigĩte ũrĩa kwagĩrĩire rĩu no gũkĩrora rĩrĩa tau Man City no nginya ĩkĩgirigĩrĩrie mũno ndĩgakĩthake thĩinĩ wa playoffs. Ũguo no nginya tigĩre nĩ akatĩa nĩ ahota no akĩmenya nĩ aingĩ makĩgũthĩirwo kũrĩa Norway nĩ timu karĩga kũmahũra na ndimenya yetagwo Bodo Glimt haurire ithatũ rĩu no nginya makĩgerie manene matigagĩtigwo na thutha. Arsenal rĩndĩ na mangĩaga gwĩka atĩrĩ already nĩ makĩrĩ na kanya kau kangĩ no Arsenal nĩ ĩrĩhũthĩra ya gũkorwo mbere waja Januari no kĩrĩa kuona kana nĩ njogu ĩkagwa kuma mũtĩ kabisa tũkĩonekana ona wĩra wa no ũgĩtongoria rĩu twana on maũndũ mamwe ona arĩa mana manyita mbaru rĩ twanamona matongoretie magacoka thĩinĩ wa polls ũngĩgwo ũguo no ĩnĩwe no wakĩrĩkia kũkiuga ndire mũndũ no kuga ndauga Arsenal ĩrĩ mbere no ĩrĩ mbere by then it's good to give credit. Yes kĩmera gĩkĩ rĩ kĩa mahĩtia rĩ makĩmenye harĩ handũ hatathire wega magethe Babu awangarie kuma mahũrwo nĩ timu ya Man U makirĩte andũ acio mena gathĩna mahorerete ndawa ya Arsenal rĩ nĩ Kairat kũrĩa Kazakhstan. Okay sawa karibu ũtũikie iharo-inĩ. Okay sawa asante. Inoro Rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Netuva wa mathako
Na mwana mwihoko wakwa te muthenya waku wambirire wega hotari na kauru hinda ringi riega nigetha tuguthuke wantu moja o nginya iharo-ini citu tuona na ciana cia tubire gari kondo mwana gwitinguri iharo-ini mwanya mwanya na karibu. Maofitha akia make mufira maguru giturire kia Africa nikio CAF ni mirigo maroha magiuka guku bururi-ini gucera kuo nigetha guthurima mehariria ma Kenya ni undu wa mbitika cia Africa Cup of Nations cia mwaka turorete. Minister wa mathako Salim Mvurya ndakomete kuma aigua uhoro ucio tene maroka na muthenya wa ira manatirire makenya bara uria mwaka rathi na mbere wa kiharo kieru gia Talanta Stadium kiria giacenjirie ritwa rugitagwo Raila Odinga Stadium kiria kirikuaga mashabiki 60,000 o ta kiharo kia Nyayo National Stadium kana Moi International Sports Center Kasarani. What we have decided is we will be inviting CAF in advance, maybe in the middle of next month, so that they can come, the technical team, they can also review with us the progress. If there's any other suggestion that they want to make, they can make it when the contractor is still on the ground, so that we incorporate some of the ideas that they may have. So we'll be inviting them officially, so that as we prepare for AFCON, then we are on compliance and also on schedule. Murune wogiteri Soipan Tuya ora manare hamwe na Mvurya honake ni arakenende kuona Kenya uria erutanirie nigetha ndekana gwatunyukithie mweke ucio uria makarire mbitika ici hamwe na bururi wa Tanzania na Uganda. Also the change of name to Raila Amolo Odinga Stadium. The process is on course as per the directive of His Excellency the President, and we are really looking forward to another show by Kenya to the world that we are serious under the leadership of His Excellency the President, with all the infrastructure support that we are offering to the sports fraternity, and Kenya again will be on the spotlight globally with the hosting of AFCON, God willing, in 2027. Nacio mbitika cia UEFA Champions League tukwo muthire igira haria atendaga ithako hindi ya mathako mbitika ici gikinya ngucanio cia muthia kuria timu 30 ikumenya ikurora na itherero kana na ruguru thiini wa ngucanio 18 iri gukorwo igithakwo ihinda-ini rimwe mathaa ma thaa 5 cia utuku mathaa ma uku bururi-ini. Arsenal ni marikitie kwigatira ikinyeru ringi ria timu 13 njega hamwe na timu ya Bayern Munich ya Germany guku ici ingi igukorwo na kibarua ga gutukurana gwa ithathaura hari timu 36. Liverpool, Tottenham Hotspur na Newcastle United na Chelsea ni imwe cia timu iria igukorwo ikigeria wega muno makiritika igukorwo igikio thiini wa ngucanio cia guikania nja nigetha megatire tigiti wa timu 13 njega. Manchester City kwa hinda riri marorete guthaka ngucanio cia guikania nja tondu mari thutha wa timu ya Newcastle United na timu ya Chelsea ni undu wa nyihu wa ngoru mena point 13 no tuko muthi maracemania na timu ya Galatasaray ya Turkey iria ina athaki eri aria manateithia timu ya Manchester City kuota gikombe kiu undu mena ligi ya Ngeretha aria ni Leroy Sane undu na Ika Gudagona aria matongorete thiini wa ligi no ni timu ya Arsenal thutha wa kuota ngucanio ciothe mugwanja na marabatara tu okugia na point imwe magithaka na timu ya Kairat Almaty ya Kazakhstan nigetha mekindire wega gacumbiri-ini ka ligi ino mbere ya timu ya Bayern Munich arano makubatara point imwe magithaka na timu ya PSV Eindhoven na omenyite wega ta gakombe ka mwana mari na baigire tigiti uragatwo kana timu igiri cia mbere igukorwo ikigata tigiti wa imwe kwa imwe wa gukorwo magithaka thiini wa mukondo ucio ungi na timu cio ici kugata mweke ucio iria ithakagira ngucanio ciao mucii o nginyerera faino ya mbitika ici igakorwo igithakwo. Benfica marathaka na timu ya Real Madrid, Borussia Dortmund mathaka na timu ya Inter Milan, Barcelona marathaka na timu ya FC Copenhagen, Atletico Madrid mathaka na timu ya Bordeaux, nayo timu ya Ajax irathaka na timu ya Olympiacos. AS Monaco manatitimurana na timu ya Ajax, huko timu ya Club Brugge mathaka na timu ya Marseille. Liverpool mathaka na timu ya Karabag no rigitie thiini wa ngucanio ici, nayo timu ya Napoli manathaka na timu ya Chelsea. Na madu haro-ini ni bamba moto sana. Jita kuna fari mwenyewe Jeremiah Kimani. Netuva wa mathako na Noro FM. Nigetha tukona muoyo no tuti
na maria mari gukuturi kwaragariwa mangitutigithania na wendo wa baba ninjiguithikite gutire ona umwe gutire ona umwe ungitutigithania na wendo wa baba ninjiguithikite gutire ona umwe gutire ona umwe ungitutigithania na wendo wa baba ninjiguithikite gutire ona umwe. Rwimbo rwitagwo nĩ njiguithĩkĩte, rwimbo rwega mũno rũinĩtwo nĩ mũndũ wĩtagwo Fancy M, na mũthenya wa ira torĩa ngũkwĩrĩte harĩ mũndũ ndĩreteire ciringi ngiri kana nuthu milioni kana ciringi milioni ĩmwe, no ndĩrahĩtia namba. Rĩu mũndũ ũrĩa ũragĩrĩirwo nĩ kũhotana nĩgetha ndĩmũtũmĩre ici ingĩ nĩ njagĩrĩirwo nĩ kũmwĩta nĩgetha onawe ũmũigue ũrĩa kana nĩwe ndĩrageria gwethana nake na ndiramũnyita mahinda-inĩ maya. Harĩa ngũmũnyitĩra nĩma nĩtũgũkorwo tũkĩaranĩria nake, nawe ngũmenyithia atĩ ndĩna ciringi 300 nĩ ndagĩka oro yothe rĩu kuma rĩu, no kinya nyambe njethane na ũrĩa ũrahotanĩte ira nĩgetha nganja ciehere, nĩgetha bũrũri wothe ũkorwo ũkĩmenya system ĩno nĩ atĩ ũngĩhotana mbeca nĩcio wona ndatũma igũthithiĩte direct. Rĩu mũndũ ũrĩa ndĩrahũrĩire ndĩrahĩtia namba, rĩu nake handũ ndĩramwĩta rĩtwa, tondũ mũndũ ũrĩa kũringana na list ĩrĩa ĩ haha, mũndũ ũrĩa ũrahotanĩte etagwo Susan Njoki wa Wanjikũ, na nĩwe ndĩretha. Namba yake ĩrigĩtie na 96, ndĩrahũra ĩrigĩtie na 98, nake aranjĩra etagwo ro ũguo. Wona ndathiĩ kũmuona rĩu hau nĩho ndĩrarealizeire, nake ndamwĩta ndaroka tondũ nĩ aretĩkire rĩtwa rĩtarĩ rĩake. Rĩu nĩ ndĩrethana na ũcio nĩgetha kuma hau rĩu nĩ ngũcoka ngwĩtĩre ciringi 300 na ciringi 100 na 100 tondũ ũmũthĩ nĩ ciringi nuthu milioni. Good morning. Nĩ tũkorwo na ndagĩtarĩ kĩndũ thutha wa ndagĩka 10 na kĩndũ nĩgetha nake tũkorwo tũkĩrunga maũndũ matiganĩte. No nĩ wega njuge harĩ kĩũndũ ndĩronire hwaĩ na no nyende ũndaũrĩre ũrĩa ũrakĩona. Na gũkũ thĩinĩ wa Mount Kenya, especially mwena wa Murang'a, kĩndũ mĩaka 25 mĩthiru nĩ kũrĩ hĩndĩ atumia mokĩrire na makiuga ciaigana nĩ ciaigana, athuri nĩ manyuire njohi mũno na athuri nĩ magire warie. Rĩu ira no mweri 27 iyo no nĩ ira na watumia kũrĩa mwena wa kũndũ gũgwĩtwo Narok West nĩ maroire mathĩgĩ na maraumĩra bara. Njohi atĩ nakuo kũrĩa mwena wa Kabini nakuo nĩ nyaririre atumia mũno, athuri mũno. Ngarigwo ĩkaitwo kũrora kũ, rĩu ningĩ nĩ mwena ũcio. Na in fact kuma hĩndĩ ĩyo, rĩu kuma hĩndĩ waiguire mwena wa Murang'a, mwena wa Central nĩ gwathi ũguo, nĩguo waiguire nginya ciana nyingĩ kaingĩ ciĩtagwo rĩtwa rĩa gatatũ rĩa mamu wao kuma hĩndĩ ĩyo. Rĩu nakuo rĩu ningĩ nĩ gwathiĩ atumia kũrĩa mwena wa Narok West nao nĩ maroire mathĩgĩ. Rĩu ngakĩrigwo kaĩ bũrũri witũ wagĩkinya, kaĩ bũrũri witũ ũgũkĩrora ha. No maya mothe nĩ maitũ, no nĩ ũndũ waku we ndĩrahe ũhoro wa mbia nĩ *236*2#, *236*2#. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Wadaro Mauro atiriri ewathiomo Ngai no muhaka reke uingire thĩna-inĩ nĩgetha akũhonokie. Asa tondũ rĩ Ngai ahete mũndũ kĩndũ gĩtagwo free will. Free will nĩ gũtua matua wĩke ũrĩa ũkwenda, wĩ mwega kana wĩ mũũru. Rĩu tondũ nĩ akũhete free will ya gwĩka ũrĩa ũkwenda, tuga ona njĩra nĩ igĩrĩ. Njĩra nĩ igĩrĩ mũndũ athure ĩrĩa ekwenda, na Ngai ndarĩ thĩna nawe. O ĩrĩa ũgũthura rĩ nĩ agwĩtĩkagĩria ũgere. No ndũĩ gwĩ thĩna wa gwĩtonyia, no cio ndũrĩ problem tondũ no wĩrute. No wĩrute. No gwĩ thĩna wa gũtonyio. Koguo nĩ kũranindi ũrĩa ũgũtonyirie rĩ nĩwe wĩna service ya gũkũruta. Na ti hĩndĩ ciothe. Esaũ rĩ erirwo atĩrĩrĩ atĩ mũtĩ wa ngingo rĩ ũrĩa ũgĩkĩrwo nĩ mũrũ wa nyũkwa rĩ rĩrĩa ũgakũnogia rĩ nĩ ũkĩruta. Koguo arĩona hinya waku. Kwanza aheirwo open check.
eyandikire kiria arenda eyandikire amount iria arenda uguo ri mathina macio mamwe magutonyio bauru ri mundu angienda no erute matua ni make na hau tukamburi mu Ngai maundu mangi ona tuhoyaga Ngai aturute na no tuhote kwiruta ni ndakwira uguo tondu wa riri nyina wa Njeri uyu wa asa ti ucio tiwa ngumo no akamae no akuria kamae akamae no na haria opposite thibitari ya KU hetagwo Kamae guko Nairobi nyuma Kamae iria ya nakuria iria yake na ri riu ri agatinda agiuka ndimwe counseling ati murata wa muthuriwe ni aramwenda riu ndamwe hati counseling tia kumu entertain yes simple that was right that was right don't entertain him wa mu entertain ri wa mu ground ya kuigwa uria wothe arenda niguo don't entertain him na to mu encourage na to ni umuona ire 18 ri we ura mu entertain ki niguo tinyina Njeri ukatokanywa soda yako imagara no nende thambite ireke harukie nguo niguo wathie na ku wathogothani uri wothe rathogothani uri ugoka ni gwike counseling ni counseling yake na niwe wikirire nguo na wamurumirira haya ukimenyaga ndari na muoroto mwega tondu undu wothe wa ndaro ri ni ubataraga urore muoroto uma uriku niguo ni ona ukekiru ni nduraga muoroto na muoroto wi bata muoroto wi bata tondu andu kwaga muoroto nikuo gutumite micii miingi thuke niguo na iritu aingi maciarire nyumba ni guthukia muoroto ndenda gukwira atiriri ta thiururukai mwaka uyu wa 2026 ri uthiukiraga andu atiriri gia na muoroto niguo wa kuria urathii na riu ningi ri ona mundu wothe agigwika undu ri geria kwiyuria ena muoroto ni muoroto uri kwenaguo arongoreirie ki so ndai wa kugurira ri arenda atia mbeca icio watumirwo ri arongoreirie ki arenda tondu maundu maingi mekagwo ni andu ri mekagwo mena muoroto na muoroto niguo kinyanagiria maundu tondu ri undu ucio wakinyanira niguo mundu ugaga ni ahingi uria kwendaga I have achieved my goal yes tondu muoroto ni goal very good akiriguo riu ri tareke tugithi na kihunjio kiu wire andu atiriri niguo magia muoroto ni magia muoroto thengio muno na mundu akinyaniria muoroto wake nawe ri wimenyere nigetha ndugatuike njira ya gendi andu makinyanagirie mioroto yao miuru hagere magerete hariwe athimo ni Ngai thengio athio ke na ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zakari Wadaro thinacara thaimwe ikaidiuga mathate riu thaimwe ina ndagika 34 na haha hena tabarira njega muno ya ugima wa mwiri igie na no nyedio mithikiririe wega igie kindu twetaga na githungu somnambulism haha ni haria ungiukira utuku uthii utahe mai wataha mai ningi ucoke toro na ungirwo ni mundu ni urokirite utuku niyo itagwo sleepwalking ndungimenya ni tabarira ya mwanya muno ngikuririkanagia ndina mbia ciaku ciringi 300 na ingi ciringi 100 na ingi 100 oya thimu yaku uthi hare star 236 star 2 hash ona ningi no ndirethana na muhotani wa ira nigetha twambe tumenye no arariu na umite ku star 236 star 2 hash ukiguaga ndeto eno ugima wa mwiri ukireherwo ni CIC Money Market Fund kuma CIC Insurance Group. muthikiriria geithika nie njitagwo Wambui wa Muturi na ngurehagira cegemaine na ugima mwega wa mwiri ani ngwiraga kaingi ati ugima mwega wa mwiri ni kirathimo winaguo ugacokagiria Ngai ngatho riu kiumia giki tukurugamirirwo ni CIC Insurance Group na muno makiria magituririkania uhoro wigie CIC Money Market Fund hitaringi no korwo kienda kuonjorithia makiria ukoria ciringi no ngomeruta ku ndwetikire guka haha gukwirira SMS MMF utume kuri 22471 ona kana umandikire kugerera
njira ya WhatsApp namba-inĩ yao ya 0703099000. Amuririkana ciringi imurikagwo nengi. Reke tumemurikithie guku gwa CIC Money Market Fund na nigetha mbeca ciaku ciongerereke. CIC Insurance Group maugaga we keep our word. Sleepwalking niguo uhoro uria tugukorwo tukiariria na Dr. Gaku Karoga uria ni ENT specialist uguo ni kuga ni ndagitari wa matu mumero ona maniuro kuma City Health Hospital na uria ni umwe wa rungu rwa CIC panelist kana marigitari aria makoragwo makiamukira kadi cia CIC Insurance Group iria maugaga we keep our word. Dr. Karoga, karibu sana. Asante sana, thengiũ mũno. Niguo reke turore uhoro wa sleepwalking ni kuga atia ati mundu no ahote guthie toro atia. Horo sleepwalking ni ria mundu etoro no ni akuma gitanda giake na athie kundu na maguru make no ndaramenya ni areka uguo na ni kindu gikikaga ti very common no ni gikikaga na haha ni tandu hena thina wa cycle ya sleep tandu he handu mundu akorwo na movement agitanda no ndakorwo akihota kuma no mundu angihota kuma ni kuga ati anongoro ena movement ya maguru na moko and power also. So normally when I show movement to corona any physical ability to move. Yes. Okay. Na riu teno sleepwalking hedi no ratebe toro ne remenya. Hedi odakora wakimenya, ndakora wakimenya kile areka. Ne hakora na subconscious mind tendo nakumenya kuria ari. Ne nyoye nyumba yake, kuko no athi ginya fridge, arute kindu. Ha andu agena mariaga kindu. No maria metoro. Oi gaya johere to ndiratheka na uru no gutrita de ku. Akoya kindu na akaria na agacoka toro. Ehe. Kana mundu akathie tuja na agacoka. Heno gwati hari mundu yo wena sleepwalking. Hena gwati tendo mundu no agwe. Kana gutho ne kindu kana akorwo na accident etoro hindi yo. Koguo ti kindu mundu angienda kithie na mbere. Ni murimu ukaga ugathira kana wambagia mundu e mwana ni uthiraga with time kana maita maingi ti kindu gikikaga maingi oguo na mundu ria akorwo na thina ucio ti kindu gikikaga o muthenya gigukika maybe once in a while koguo ogoro ti njuru muno no mundu no aroro tu no ogoro ni kindu kirakika muno no aheo dawa cia guteithia gukoma wega nigetha ndagakorwo na cycle iyo ira arahota kuthira na maguru make koguo no tuge ni undu wambagia mundu e mwana ugoka ukite ni wambie we mwana no muno wambagia mundu muhima. Okay, kwina mirigitire toguo wagweta te heda muheaga mundu dawa na dawa ici ni cia guteithia mundu akome cycle yake wega nigetha ndagakorwo na thina wa kuhota kuthii etoro ko ne kuga ati mundu ena thina ucio ndarahota gukoma wega na ndarakorwo na cycle iria cia gukoma wega koguo tutigacoke guthekera mundu tuona ni okirire nyumba ni acerire na matorotoro ucio ndugathekere mundu to ucio tondu ucio ni kurwara arwarite niguo tikwenda wake na fatarite reho thibitari. Good, tugimurehe ku tugiuka thibitari gwaku Dr. Gaku mundu no anyone Prodigy Medical Services kana Prodigy ENT Center 4th Gong Avenue Towers on the 8th floor kana City Health Hospital Odeon Tomboya Street 1st floor niguo. Good, nayo namba ya thimu 0722 279 159 tushokire thimu ringi 0722 279 159 na ni muyaga kadi cia CIC Insurance Group. CIC ni twayaga kuu kuothe City Health na Prodigy niguo. Ngatho cia mwanya muthikiriria ni na njitagwo Wambui wa Muturi ngwenda gukuririkania ngihinga ati ugima mwega waku wa mwiri ni ngwiraga ni utonga utangigurika. Bye bye. Ugima wa mwiri wareherwo ni CIC Money Market Fund kuma CIC Insurance Group. Mwaka uyu no uhote kuhonokia mbeca ciaku wega no ugie na wiyathi wa kimbeca. CIC Money Market Fund turakuhe mubango muhuthu wa kuigithia handu ungiruta mbeca ciaku riria uracibatara no ukagia na thayu wa meciria amu mbeca ciaku ci moko-ini mega. SMS kiugo MMF kuri 22471 ona kana utwandikire WhatsApp kugerera 0703 099 000 wiyandikithie o riu. CIC Group, we keep our word. Good morning, cihadite thaa imwe riu iri na ndagika 40 ni ithaa riega riu ni tuko tukinyitania na ndagitari witu muthenya wa Wednesday ni tukoragwo o Wednesday tukinyitania na ndagitari nigetha tuko tukimenya mamwe kana meri megie maundu matiganite maria makigie utungata wa mwiri.
Kujipanga na Cobank ni rahisi. Payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. Na payslip yako unaweza pata mobile loan ya 500,000 shillings na personal loan ya 9 million shillings. Tembelea Cooperative Bank branch leo. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Hello? Hello? We mwega? Nĩ kwega. Ngwenda kwaria na mwene thimu ĩno. Mwene thimu ĩno nĩ mũtumia wakwa. Na gũthiĩte nĩ arĩ kabande ndagia gũthiĩte engineer. Kũgĩra tũindo twa thoko. Na kakĩrĩ we wĩna thimũ? Nĩ kũndigĩire rĩrĩa ingĩ ona ndathiaga nayo. No tondũ nĩ kũnjirĩte nĩ ũkũhũra. Akwĩra nũ ũkũhũra? Kũnjirĩte mwarimũ mũcio nĩ akũhũra na nĩ thikĩrĩirie. Ira ndĩramũhũrĩire. Ndĩrahĩtia namba. Na ararĩ ahotane ciringi mirioni 1. Nĩ arakwĩrire nĩ ndĩramũtũmĩire ciringi 450. Ndĩracionire. Bas, rĩu wonoka nĩ ũkũfuracĩra tondũ tũtikwaria nawe tũkwaria nake. Nĩguo nĩ gũfuracĩra. Kwoguo o thaa ciothe tondũ nĩwe ũrahotanire rĩ. Akinya kĩndũ thaa ithatũ na nuthu hau. Haya, hĩndĩ ĩyo nĩguo ngwaria nake. Sawa sawa. Ucio niwe mũhotani na ndiretera nĩ ndĩramwĩrĩte nĩ ngũmũhũrĩra na reke njuge andũ nĩ bani tondũ ti thimũ nyingĩ ingĩkorwo ikĩhutio nĩ andũ no ucio yake nĩ hutie. Nĩ tũkũmenya hasa mũhotani wa mirioni 1 aragereirwo nĩ gũkorwo arĩho no akĩrĩ nĩ wakĩigua arĩ kũrĩa mwena wa Nyandarua. Nĩ ndĩramũhũrĩire ndagĩka nini mũno na ndĩramwĩra nĩ ngũmũhũrĩra ũmũthĩ nĩgetha ndĩmũtũmĩre mbia icio ingĩ. Rwĩmbo rwĩtagwo kairĩtu kwagĩra nĩ ngũkorwo ngĩrũthaka kainĩ no tukiri na ndagĩtarĩ ngũririkanie thaa 2 gĩũka kwĩhanda nĩguo ngwĩtanĩra mbia cia mbere tondũ mahinda nĩ magĩthire mũno. Nĩ ngwendaga mũndũ ũcio waira tũtige nĩ twamũigua bũrũri wothe ũkĩiguaga. Rĩu nĩ *236*2# ndakwĩra 500,000 nĩcio ũmũthĩ harĩ 300,000 1,100 na 1,100. No mwena ũrĩa ingĩenda gũkorwo ngĩanjĩrĩria tondũ ciothe no nginya ingĩkorwo ngĩtanĩra. Good morning ndagĩtarĩ, kwĩrwo atĩa? Kwega biũ. Ndĩ na ũru ndĩ mũgima. Nĩ hega mũno. Rĩu rĩ twĩna ndagĩtarĩ haha, reke wĩmenyithanie na Mũkenya nĩgetha kuma hau rĩu tũthiĩ tũruge ndeto. Okay, ndakũgeithia mũthikĩrĩria wa Inooro FM kwa marĩtwa harĩa maranjigua rĩa mbere nĩ ndagĩtarĩ Karo Mwangi kuma kũrĩa kwa Bloom of Health. Na Bloom of Health tukoragwo tugĩcugurĩkĩra mĩrimũ ĩtiganĩte na tũgĩtara andũ ũhoro wĩgiĩ afya njega na ũhoro wĩgiĩ mĩrĩre mĩega. Tondũ kĩndũ kĩa mbere tugaga ndagĩtarĩ wa mbere nĩwe, na tugaga ũtonga ũrĩa mũnene nĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ. Koguo ngiuga ũgima mwega wa mwĩrĩ wambagia nawe nĩwe kũmenya kĩrĩa ũrarĩa, kĩrĩa ũranyua na ũrĩa ũraikara, kĩndũ twĩtaga lifestyle. Tondũ korwo kwĩna maũndũ magiĩte andũ kana magatũma andũ mekore maũndũ-inĩ matarĩ mega nĩ ũhoro wĩgiĩ lifestyle. Nĩ tondũ tũrakora nĩ tweingĩririe maũndũ-inĩ matabatie, tũgakora nĩ tũrarĩa ũrĩa gũtagĩrĩire na ũgakoraga mĩrimũ ĩrĩa mĩingĩ njugaga yuma thĩinĩ wa nda. Koguo kamũtitũ ka mĩrimũ yothe nĩ nda. Good, nĩ wega mũno Dr. Karo Mwangi. Tatwĩre Dr. Karo Mwangi nĩ wako wathomeire kũ, twambe tũmũmenye wega na kwao nĩ kũ, nĩ itũra rĩrĩkũ, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kwao. Okay, niĩ njiarĩirwo haha Kĩmende, ngacoka tũgathamĩra kũrĩa mwena wa Naikuru kũndũ gwĩtagwo Subukia, na marĩtwa makwa mothe nĩ ũguo ndauga, Karo Wanjirũ Mwangi, na ndathomagĩra kũrĩa Subukia cukuru ĩtagwo Mĩhang'o, ngĩcoka ngiuma kũu ngĩthiĩ kũrĩa mwena wa Kitale Greenfield High School nĩkuo ndathomeire, ngĩcoka ngiuma kũu ngĩingĩra thĩinĩ wa university kũrĩa Moi University nĩkuo ndathomeire kuma mwaka wa 2009 nginya 2015. Good, wekaga kothi irĩkũ?
ndekaga kothi ya Bachelor of Medicine. Neke twanjie riu haha ndagitari maya mangĩ mothe magũka thutha mirire nĩ kũrĩ mũndũ ugaga atĩrĩrĩ kana ithuĩ tũrĩa nini tweragwo breakfast ya ngandũ tugacoka tukaigua gacapa ndũkarĩe wega rĩngĩ igatuĩka nĩ ng'ano kũringana na rĩngĩ hihi mũndũ wĩra ũrĩa arutaga taria na mũkenya akũrĩa atĩa. Okay, ithuĩ nĩ twendaga mũno gũtara andũ ũhoro wĩgiĩ mĩrĩre mĩega tondũ kĩndũ kĩa mbere rĩrĩa wera andũ ũhoro wĩgiĩ mĩrĩre mĩega hakiri iteng'eraga kũrĩ irio iria a nyama, andũ, a cabaci, aca tũtiraria ũhoro wa icio. Na nĩkĩo ũkoraga ta thikũ ici nĩ ũgũkora ta rĩu mami arĩmĩte wega biũ kũrĩa gĩcagi akarĩma tũtũma, akarĩma tũgwacĩ, mĩanga, no ũracemani nake na kĩondo agĩthiĩ gũtwara kwendia kũrĩa thoko center ya gwitũ. Agacoka arĩkia gũciendia akaingĩra thĩinĩ wa supermarket akagũra kamũgate, akagũra gasausage gake, akainũka. Rĩu athiĩ endia kĩrĩa kĩega makĩria, ainũka na kĩndũ gĩtangĩmũteithia. Nĩguo. So, tene nĩ tuonaga irio ici a mĩgate a sausage tuecirĩagwo nĩ itonga. No thikũ ici ũkoraga rĩu itonga nĩcio irĩaga a ndũma, ngwacĩ, mĩanga, marenge. Rĩu nao aya arĩmi anini ũgakoraga rĩu nĩo magũire kũrĩa kwa mĩgate na sausage. Ndirauga nĩ njũru na ti ũru kũrĩa, no ũmenye kĩrĩa ũrarĩa kĩu nĩkĩo mũthingi wa ũgima wa mwĩrĩ waku. Tondũ he kĩndũ twĩtaga immunity, na immunity nĩ mũthigari ũrĩa ũrũaga na mĩĩrĩ itũ rĩrĩa kũragĩa na mĩrimũ ĩrenda gũtũnyita. Koguo rĩrĩa warĩ ũrĩa gũtagĩrĩire immunity yaku ĩka low, ũgũkora kamũrimũ gothe gakĩhetũka, kahoma gakĩhetũka gatiraga gũkũhutia. Ndagĩtarĩ ũrĩaga maita maigana mũthenya nĩgetha tũhũthĩtie ndeto? Nĩ ndĩaga maita merĩ mũthenya. Rũcinĩ ngarĩa breakfast yakwa wega piũ na ngarĩa balance diet, na nĩ irio ciakwa itiaga kagirini kana ka avocado. Ndarĩa wega rũcinĩ tondũ ndĩramenya gũtinda harakati-inĩ cia hapa na pale, koguo mwĩrĩ no nginya ũkorwo wĩ active. Rĩu ũkiuga nĩ gũkinya thaa 7, niĩ hakwa thaa 7 ndirĩaga. Nyuaga kamala gatarĩ na sukari tondũ bado no ndĩrenda gũkorwo ngĩka atĩ angĩ-maintain ũhoro wĩgiĩ weight. Ndanyua mara yakwa gacoka ndaikaikara ngetha matunda ngarĩa pudding. Hwaĩ-inĩ wakinya rĩu hau ũkorwo nĩ ngima ngũrugĩte, ndikũrĩa ngima kĩhoba, ngũrĩa gakima kanini na greens na managu makwa, no korwo hena kanyama ngĩrĩanĩrie gakoma. Tondũ ndauga ũhoro wĩgiĩ gakima kanini nĩkĩ? Tondũ andũ aingĩ meciragia rĩrĩa ũrenda kũ lose weight wagĩrĩirwo kwaga kũrĩa kĩroko kana wage kũrĩa ranji ũrĩa sapa wega. No irio ici cia ũtukũ nĩcio itũmaga tũ gain weight na tũnenehe makĩria tondũ warĩa wathiĩ wakoma. No horo wĩgiĩ carbohydrate nĩ tũmaga mũndũ a gain weight, no ta cukari nĩ tũmaga mũndũ a gain weight. Koguo okorwo rĩngĩ nĩ ũrenda kũrĩa ũhũne wega, rĩa rũcinĩ kana mathaa ma ranji ũhũne wega, rĩrĩa ũramenya wĩ active. Hwaĩ-inĩ rĩa kĩndũ kĩnini tondũ naguo ndũngĩkoma ũguo, no wamenya riri nda yaku nĩ ũrĩaga. Koguo ũngĩaga kũrĩa nyongo ĩrĩa nĩ ĩgũita maĩ, na ĩita maĩ ĩkore hatirĩ irio cirathiĩ gũthĩo nĩ maĩ marĩa nĩ gũtuĩka ya gũkũrehera mathĩna mangĩ. No cio tũraria ũhoro wa ndagĩtarĩ atĩ wona okĩra agathiĩ agaikara thĩ agatinda agĩthondeka andũ. Nake mũndũ ũrĩa wokĩra ta rĩu ndagĩka ĩno rĩu nĩ mũkokoteni aragucia, harĩ ũngĩ wathiĩ gũcimba auma hau ningĩ no arĩtuĩra ng'ombe. Mũndũ ũyũ naguo mũrĩre wake ũngĩmwĩra arĩ atĩa? Okay, niho ndauga nĩ wega kũrĩa wega. Rũcinĩ make sure no arĩa heavy breakfast. Tondũ mathaa ma mũthenya nĩ andũ aingĩ makoragwo me busy na nĩguo makoragwo me haha na harĩa. Mũndũ ũyũ mathaa ma ranji onake angĩrĩa o ũrĩa ndauga heavy lunch na arĩa balance diet, bado no igũkorwo ikĩruta wĩra wega thĩinĩ wa mwĩrĩ wake tondũ nĩ mũndũ ũrathiĩ harĩa na harĩa. Rĩu no menya niĩ ndirĩaga mũno tondũ ndiratinda ndirĩ na movement. Rĩu ũcio nĩwe. Rĩu ũcio nĩ niĩ. No rĩu aya rĩu ũrakora rĩu ta rĩu ithuĩ tũkoragwo kũrĩa OTC. Ũracemania na andũ, mũndũ ena mũgogoteni ũkuĩte indo nginya kũrĩa rũgongo kĩkĩ. Mũndũ ũcio ndũngĩmwĩra atĩ arokere kamũgate rũcinĩ kana kandathi rũcinĩ acoke athi wĩra ũcio. No arokere kũringana rĩngĩ na ũhoti wake, no korwo ndakĩrĩ na ũhoti ũngĩ. No njugaga ona kaba ũrĩe irio cia mũrara iria irararire, ũkĩra ũrĩe irio icio, nyuaga cai gaku umagara. Harĩ mũndũ ndaiguĩte akiuga atĩrĩrĩ atĩ
augite arikaga maundu riu akuria ta itonga na arikaga maundu ta itonga akinyua gacai karia kanini gakombe karia kanini uguo na kandathi kari kanini akiona ni akugwa na riu tondu andu aria ingi turaria nao ni mundu urutaga wira akehangia muthenya mugimari na ni mundu tari wi mwako-ini na haria hangi na ni ari tembea kilomita 10 kilomita 20 ringi ona ari na murigo wa thara ari ta mwiri uria kuria tondu ni akwendwo ngima njega na aria ngwaci tondu kwaza ukorwo wi kindu ki raithi ni ngwaci raithi muno na ti umugate wina gi 50 giaku wina 30 ni urite ngwaci no kaigwa ndani ya ihura wega na ici tucietaga complex carbohydrate koguo gutire kindu ndirongerera uritu thiini waku no ni irakuhe energy ni irakuhe hinya mundu tocio angihota kuhota ni arahota rucini akaria wega akaria ringi ona korwo ni irio icio ndauga cia kurara tondu ringi rucini ru ndari ukira kuruga ngima no ringi hwaini kuratigarire ringi ni kurarugitwo mucere na waru na mboco na ki ni arokere ni aria wega ni umagare tindo kinyua mai bado mai ni njiraga andu manyue muno tondu mai ni mateithagia maundu maingi muno thiini wa mwiri na ndukanyuage mai no kung'aratu make it a routine uka make sure ni ruyandikira mai onokorwo ni muthenya ngirathi 8 uka make sure ni uranyo ni tondu nginya wa higo ciaku nigetha cigaikaraga cikihotaga ku function uria ciagiriire thakame ira circulate thiini wa miri itu ikoragwo bado na thakame ikoragwo itukanite na mai so mai ni mabata thiini wa miri itu so to kuria gwika ona mai ni tunywe tondu urakora ringi nginya infection ta cia UTI cikoretwo cie nyingi muno ugithikoro kuria mundu uria arakwira ni ona dio nyua mwisho na no kodina ta wiki igiri itari ndanyua mai kana wiki kana ringi wiki nyua mai ona dimenya kana ni nyua kandi nyua kana ona ru menya mundu ucio bado egukorwo na maundu maingi ono kirora nginya ngothi yake ni urona ti thaka uguo ni tondu dry muno infection ina mai ni hari handu ikuhutania kweli UTI infection STI no STI ndingihurwo ni mai no ici ya UTI ni koragwo ni huragwo ni mai ungimenyera kunyua mai muno ucamani na ka bacteria kau tondu kau ni ka bacteria na ringi ni ukaruta kioro ni ukaruta urine no bafu kana moko-ini maku ni undu wothe ruto ndauga ni bacteria ungikorwo ni unyua mai muno no kage gukuhota no kore ni ga flash ona gathia hau ni hega riu maita maingi ni gukoragwo na kana hari ndagitari twirigite kwaria nake no horo ucio kindisa muno akinjira ati andu maugaga ati merirwo ndio no wa merire no nani ndanaigua magituika ati cumbi ti mwega no riu andu ingi arakorwo akiona riu ni ndagitari ukoragwo akidiru na maundu ma urology akinjira ati riu andu ni maraga cumbi makeria riu athuri kwanja mundu ugakoraga thina wake ni kwaga sodium mwiri-ini na ndio no watwirire cumbi ti mwega ungitwira ati horo wa cumbi na sodium cumbi rajuga ni mwega fiu ni uria urekira irio-ini ciaku ukiruga tondu hingo yo wawikira irio-ini ciaku cumbi uria ni ukuhia wega na ndungikorwo na ene kira ndungikorwo na thina wothe titoyo tuongagirira metha-ini the same kindu na cukari cumbi ni mwega cumbi ti mundu tondu ni irio citari cumbi tingirika niguo so riria miri itu ireka ati ni urabatara gukorwo wina sodium ya kuigana thiini wa mwiri waku so okorwo ni cumbi menyera gwikira gacumbi waku irio-ini direct ukiruga handu wa gwikira uria wa metha-ini okorwo ni cukari the same thing tondu kwina maundu maingi mangikorwo ukirisk riria urekirira cumbi waku irio-ini hau metha-ini ni undu cumbi uria nduna kuga ati nguhuthira kiugo kiri ndunahia kana ndunayeyuka uria kwagiriire koguo wathie mwiri waku uria ukiri uria tuhiga turia na ni riski so ni wega tumenyere gwikiraga cumbi direct irio-ini cia riko kana cai nigetha uyeyuke tondu hari mundu ungi wirigite kunjira cumbi no sodium chloride kana ni uhite kana nduhite no undu umwe kana hakiri hena tofauti nene muno othona thaingi ni tukiraga tari ungikorwo ni ugukora ringi mwana ni urakora ringi na thina wa guthuguma na ni mwana munene ni igua tukimera make sure ni uroya tu mai ugekiraga cumbi no geterera
ta ndagika 5 ũguo coke ũnyue maĩ marĩa nigetha cumbĩ ũrĩa ũkorwo wayeyuka wathira maĩ-inĩ. Okay, nĩ hega mũno. Rĩu nĩ thaa 2 itigarĩtie ndagĩka tu 5 na no tũrathiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ndagĩtarĩ. We wauga ũkoragwo gũkũ mwena wa Nairobi? Ngoragwo harĩa OTC. Na rĩu tondũ ũmũthĩ no ũrĩthondekana rĩ, nĩ mũrimũ ũrĩkũ ũreciria kana nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ ũreciria kana ũramenya no harĩ ũka mũndũ kana nĩ mathĩna marĩkũ andũ a Nairobi makoretwo namo mũno? Ndikuga nĩ a Nairobi tondũ nĩ mathĩna makoretwo nginya kũrĩa matũũra-inĩ tondũ no tũkoragwo kuo bado, no mathĩna marĩa common mũno tũtagaga gũcemania namo nĩ ũhoro wĩgiĩ kwaga ciana, infertility harĩ athuri kana atumia, na ũhoro wĩgiĩ infection cia njĩra cia ũciari, na ũhoro wĩgiĩ athuri mandacũ. Mau nĩ maũndũ marĩa common mũno gũtatukaga tũtathondekete patient ya mathĩna ta mau. Na mathĩna mau mothe mokaga makuanĩte tondũ gũtirĩ hingo ũngĩkorwo wĩ mwega ũhoro wĩgiĩ fertility yaku ĩkorwo ĩ sawa na ũkorwo bado wĩna thĩna wa erectile. So nĩ tũmathĩna tũkaga tũkuanĩte. Kĩndũ kĩa mbere ingĩenda kwaria mũno nĩ ũhoro wĩgiĩ infection cia njĩra cia ũciari, ici twĩtaga sexual transmitted infection. Ici nĩ infection cithumbũrĩte athuri na igathumbũra atumia biũ na igatũma kũgĩa na mathĩna maya ma erectile dysfunction, mathĩna maya ma infertility kũrĩ mũthuri kana mũtumia. Kĩndũ kĩa mbere, sexual transmitted infection nĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩgatanagio kĩmwĩrĩ. Yes. Koguo ti mũrimũ ũngĩnjĩra thire kĩoro ndanyitwo nĩ bacteria ĩrĩa ndagĩa na STI. STI no nginya ũkorwo ũcemanĩtie na mũndũ na mũkorwo mũtinahũthĩra protection. Kĩndũ kĩa mbere wanyitwo nĩ STI nĩ ciaraga tũ infection tũngĩ thĩinĩ wayo. Ĩkoragwo ĩkuĩte kĩndũ twĩtaga chlamydia infection, ĩgakua cervix, ĩgakua gonorrhea, ĩgakua chlamydia infection na kĩndũ twĩtaga HPV. So maya nĩ maũndũ marĩa maingĩ tũcemanagia namo. Ũgakoraga rĩngĩ mũtumia nĩ anyitwo nĩ thĩna ũrĩa wa infection, na anyitwo nĩ thĩna ũrĩa wa infection ĩkwambia kũ affect hormones ciake. Ugakoraga period yake nginya nĩ ambia gũtuĩka irregular, ĩrarĩ sawa, nĩ ambia kũgĩa na mathĩna ma bleeding, nĩ ambia kũgĩa na mathĩna ma period yake kũrũgaga, rĩngĩ nĩ ĩrokaga wega o mweri ĩkambia gũka mweri maita merĩ, ĩkambia gũka ĩ heavy, ĩkambia kũra. Ugakoraga mũtumia ũcio nginya period nĩ yathire tondũ hormones nĩ ciatuĩkire imbalance. O hau gacagaca-inĩ ĩyo ũgakora mũtumia ũcio rĩngĩ nĩ arendaga kana, no ũgĩthiĩ rĩngĩ kũmũrora ũgakora tube ciake iria twĩtaga fallopian nĩ ciahinganire. Na ciahinganire nĩ tondũ rĩrĩa mũtumia ũrĩa anyitirwo nĩ infection ĩrĩa nĩ ambirie gũkorwo na kĩndũ twĩtaga discharge kana gĩko kĩrauma na kĩranunga. Yes. Rĩu gĩko kĩu nĩkĩo gĩthiaga gĩka block fallopian tube, mĩkiha ĩrĩa ya njĩra cia ũciari ĩrĩa riricaga ĩrehaga itumbĩ nĩgetha rĩcemanie na mbegũ. Kũrĩa andũ manjĩrire matiĩ fallopian tube nĩkĩo gĩatũma thathaũre hau. Nĩ mĩkiha ĩrĩ mũtumia akoragwo nayo ĩrĩa ĩrutaga itumbĩ rĩgoka rĩgacemania na mbegũ cia mũthuri na nĩgetha mwana akahota kuoneka. Nĩ wega mũno ndagĩtarĩ, tũgĩcokereria rĩu nĩ tũkũmũrĩka maũndũ mamwe na harĩ ũndũ ũmwe ingĩenda gũkorwo ngĩmenya. Mũrimũ wa syphilis ũtuĩkaga nĩ wĩhithaga mũno makĩria. No nyende tũtarĩrie in one way or the other nĩgetha mũndũ ũngĩhota gũkorwo agĩkũigua rĩngĩ harĩ kaũndũ angĩthoma. No nĩ tũgĩcokereria tondũ ona rĩu cihandĩte wega thaa 2 nĩ werehanda na thutha immediately thutha wa mohoro nĩ ngwĩtanĩra mbia cia mbere bũrũri wothe ũkĩiguaga, na ndio kana ngwĩtanĩra 100 ci cia mbere kana 300. Anyway no iria ndĩtanĩra na no ngwenda mũhũtani wa ira thimũ ndahũra yoyo nĩ mũtumia wake, mũtumia we mwenyewe tũkorwo tũkĩaranĩria. Rĩu nĩ thaa 1 na ndagĩka 59 kana nĩ thaa 2 nĩ star 236 star 2 hash na thaa 2 nĩ handa. Good morning. Ũyũ nake nĩ mũhĩa wa Maina, nĩ mĩtambo ya Inoro FM. Inoro Mogene Motare.
Inoro Roshine. Roshini rwega itha-inĩ rĩrĩ rĩa thaa igĩrĩ nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Maya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Makũmi ma bamĩrĩ nĩ ciĩtharĩte kwao kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa Laikipia ya rũgongo kumana na kwĩhĩrĩria gwa ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri matũra ma Saramba na Soitodu nĩmo mehĩirwo nĩ tharĩko cia aici cia mahiũ na rĩu bamĩrĩ icio ciretha mwĩgitio mathukuru-inĩ. Mũmbunge wa gĩcigo kĩu Sarah Korere nĩ aroria thirikari yarahũke na ng'ethanĩre na ekinaĩ harĩa makoretwo maethaĩte na mĩcinga. Mwandĩki witũ mwena ũcio Gĩthui wa Wairimũ nĩwe ũratũmenyithia ũhoro ũyũ. Barabara-inĩ nene ya kuma Naibo gũthiĩ Doldol turacemania na aikari marĩ thama-inĩ makiuma mĩciĩ-inĩ yao na mahiũ mao merekeire mathukuru-inĩ ma Soitoudo na Saramba kũrĩa metĩkĩtie kũrĩ na ũgitĩri. Mbuzi imeenda saa hizi amehamisha hii kwa sababu jana usiku amehamisha boma 5. Ile mbuzi 600 hazijapata hata moja. Usiku sijalala, watu wamekuja wamepika mapunduki akachukua mbuzi ya maboma 6 majirani tu hapo mpaka wanabii karibu apike nini umpa risasi karibu kwa boma yangu. Ukinyeria rĩu makiria ma family 50 nicio ithamĩire mathukuru-inĩ maya. Sasa zinaamba kwenda pande juu apita tu, hauna kitu kingine. Sasa watoto wetu wa shule iko shule moja tayari imefungwa, watoto haendi. Okay, mali ndio inakuja kwenye mwanyanya sisi watu maroho naenda Saidi ya mfugo 1200. Hiyo ni mbuzi imeshapotea kwa wiki moja sasa. Saidi ya ng'ombe 200 pia imepotea. Amwe ao mahofanĩirio nĩ maũndũ ma gwĩthara ũũ atĩ ona matio ciana ciao kũrĩa irĩ. Hata sasa tuko na mali nyingine tumewasha huko nyumbani na watoto sijui anagaaje kwenda. Mpaka watoto leo hawajaenda shule ndio hizi tunapeleka mbuzi nao. Sasa nasema hiyo mali ya hiyo watoto nashikia hiyo watoto. Tafadhali niende hata kama jilali mimi nikuje kukaa hapa sababu mimi niko kwa lingine naenda. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Sarah Korere nĩ okereire thirikari nĩ kwaga kũhe mũingĩ wa gũkũ ũgitĩri mũiganu. We are very disappointed and we are pained by seeing our people fleeing their own homes because they are being terrorized by bandits. Doesn't the government have the machinery to go up to Losos where all the animals stolen from Meru, from Laikipia are being hidden by bandits who exactly is refusing to work? Rĩu aikari aya morĩtie thirikari gwĩka mĩtũkĩ kũhũrana na ũhagũku wa ũgitĩri ũtanarehe hathara makĩria. Nasema tu tuambia serikali tuokoe sisi juu. Hai sisi tuko na mashida mingi sana. Ameshukua ile mbele, ameshukua ile usiku. Sasa tunafanya hivi, tunapeleka ile bado uko naye kama atapata watoto. Tumewasha watoto huko, mali tumeleta ile na mabaki. Inoro FM de kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ. Nĩ ngatho Gĩthui wa Wairimũ. Tũthiĩ kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ na aruti a wĩra wa mĩciĩ mwena wa Mombatha nĩ matarĩirie mathĩna marĩa mahĩtũkagĩra aingĩ magĩkora hatĩka-inĩ ya kũnyamario nĩ amandĩki makĩria hĩndĩ ya gĩikaro gĩa kuoya mawoni mao nĩguo gũteithĩrĩria gũthondeka mawatho ma kũmagitĩra. Maroiga aingĩ ao manatunywo mbeca hamwe na kwagararwo kwa ihoto ciao. Ndari cia mwaka mũthiru ironania aruti a wĩra wa nyũmba nĩ makoretwo makĩgerera mbara nyingĩ mawĩra-inĩ torĩa tũramenyithio nĩ Francis Madi. Makĩaria hĩndĩ ya gĩikaro gĩa gũtarĩria mathĩna marĩa mageragĩrwo nĩ aruti wĩra a nyũmba bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, airĩtu aya nĩ matarĩirie mamwe ma mathĩna marĩa mageragĩra hĩndĩ ĩrĩa mekũruta wĩra wa nyũmba. Haki zetu hazisikizwi, kwanza haswa wafanyakazi wa ndani ya Kenya ndio tumeishi tukidhulumiwa, tukifanya kazi nje ya muda na hata pia watoto wadogo wengine wakiandikwa kazi. Hiyo kufanya kazi bila contract, kufanya kazi muda ukiwa overtime. Oho mathiĩte na mbere na kuga aingĩ ao mũno makĩria arĩa makoragwo makĩruta wĩra mabũrũri-inĩ ma nanja matikoragwo na ũtaũku wĩgiĩ kandarathi ciao. Unaenda kufanya kazi hauelewi, zimeandikwa pale lakini huelewi nini kiko pale ndani. Kitu cha pili, masaa, kunyimwa chakula, kukosa mahali pa kulala. Hizo ni vitu ambazo sisi tulipita kama dhuluma za watu wafanyikazi wa ndani ya nyumba. Kitu kingine ilikuwa masaa ya kulala, kutopelekwa hospitali, uko mgonjwa unapatiwa paracetamol. Hii ni kitu ambacho pia ilikuwa inafanya kama ni
dhuluma kwa upande wetu. Unapolala tajiri wako wa kiume anakufuata ndani ya nyumba na hakuna mali unaweza report vitu kama hizi. Huwezi pa loan ukiwa mfanyikazi wa nyumbani. Hakuna banki ya kutambua. Chengine yule tajiri ni yeye atake kukupa ama kutokupa, na kama hata kupa zile pesa anakusingizia neno lolote zito, labda unamtaka bwanake ama umemchukua mtoto ukataka kufanya naye mapenzi ili hii mshahara wako ipotee hapa hapa. Rumorete thirikari igire na tigire ihoto ciao ni ciathingatwo kuhitukira mawatho maya marathondekwo. Tunaomba serikali zetu kwanza za hapa Mombasani waweze kulichukulia swala hili kwa uzito, na iwapo hii act leo itapita, hiyo ni policy ama ina nini, hicho kifungo ambacho kwamba tumkujia leo hapa, tuomba wakifanyie kazi na kiwe kitamtetea mfanyakazi wa ndani. Purity Chebor kuma gikundi kia Oxfam Kenya kiria gitongoretie mihango eno akiuga uthuthuria wonanitie ngui cia kimicii ni cingiheire aruti wira ya nyumba. Na pia tunafanya kazi na employers of domestic workers tukiwafundisha masuala ya labor laws. Ndio wakati unaleta huyo mfanyikazi kwa nyumba yako, inafaa number 1 unampatia contract na pia unahakikisha ile environment ambayo pia anafanya kazi iko sawa. Adoine ha Inoro FM kuma guko gicwaine kaunti ya Mombasa ni njetago Francis Madi. Amukira mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra gũithĩrana wega wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 3 rũcinĩ. Twathiĩ rĩu kũrĩa biacara-inĩ na Sam Njogona njĩtagwo mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Amukira ngeithi ciakwa rũcinĩ rũrũ mũthikĩrĩria wa Inoro FM, na rĩu ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Ruhonge rwa kĩgĩna kĩa ũkũrũ-inĩ hamwe na ũramati wa ũtonga thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika nĩ rũrugũrĩtie mũtaratara mwerũ wa ũcokanĩria wa data kana nĩcio ndũmĩrĩri cia bata, na rũrĩa rũtanyĩtwo kũgacĩrithia ũigithia na ũtui wa matua thĩinĩ wa rũhonge rũrũ. Nĩ ikinya ona rĩtanyĩtwo kũgucĩrĩria aigithia makĩria kuma gĩtarũ-inĩ gĩkĩ. Mũtaratara ũyũ ũrarugũririo hĩndĩ ya gĩikaro kĩa ngwatanĩro ya Pan African Funds Managers Association na kĩrĩa kĩrathaganĩirio gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Zarina Kamrodi nĩ mũrũgamĩrĩri wa kamĩtĩ ya ũramati wa marĩhi ma ũkũrũ-inĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika, nake ndagĩtarĩ Evans Osana arĩ nĩ mũtaaramu wa ũigithia. When we ask the various fund managers or the industry, why is there not more investment in Africa, in the continent? And one of the first things they would say is that because there's a dearth of data that's not publicly available, it's not standardized, so how do you compare apples with apples? So I think this data hub will go a long way in assuaging those concerns. We expect assets under management collectively now within Africa to grow very strongly. We have estimated in other studies that by 2040, those assets will be about $7 trillion, which is quite significant. And we can now start shaping those assets to invest in Africa's economic transformation. Ngorono ya wonjoria. Arĩmi a mĩciri gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ macakaĩte nĩ ũndũ wa mathogora ma igoto marĩa makoretwo makĩgũrĩrwo magetha mao. Maugĩte ona thengia ya gwĩtungumania na kũigithia na njĩra nene ũrĩmi-inĩ ũyũ macokaga gwĩkora kĩo kĩao gĩkĩaga umithio amu magũragĩrwo magetha macio na thogora wa igoto. Rĩu magĩthingata ministry ya ũrĩmi gũkorwo ĩkĩarĩra mĩtaratara ya kũrira mũrĩmi. Aya nĩ amwe a arĩmi a mĩciri na arĩa maranĩirie na mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi. Nĩ twarĩma mĩciri no twarĩkia kũrĩma ũgakora twakinya mwena-inĩ wa mbei iria kũringana na tũragũrĩrwo ũgakora tũragũrĩrwo na mbeca ingĩteithia mũrĩmi. Rĩrĩa tũngĩũria thirikari no tũrie thirikari ĩgerie kũrora na njĩra ciothe ingĩhũthĩka nĩgetha mone atĩ mũrĩmi atwara kĩrĩa atwara mũgũnda kana athi mũgũnda arĩma nĩ ahota kuona maciaro macio, nĩ ahota kuona mbeca angĩkĩra mũhuko. Ngorono ya wonjoria nĩ mũthia wa marĩa tũgũkũharĩirie metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Ngakwendithĩria mũthenya mwega na ũrorĩma gũkumia. Niĩ njĩtagwo Sam Njogona. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Ni mutwari na ndahetetie usikatae wito
Tugetie Mulini wa Kangara Mkombozi na Singe Doita Nice Tikito Sete Mwera di Kariganero Kioko Wakaro Tawai Salidia Muheria sana Echia Hello Hello. wi mwega Ni kwega. ni njĩtagwo Mũcwe kuma Inoro ndĩrenda kwaria na Beatrice Waiyego Chege. Beatrice Waiyego Chege ni uyu. Nĩwe ũcio ndagwĩtĩra 100 cia mbere kuma gũkũ kwa Inoro na ngĩrora thimũ-inĩ yaku rĩu ciĩho. Ndore tha ici. Rora rĩu tũkĩaria nawe na ndũkũhota kũrora ndika nĩ ngota kũrora tareke ndore. Ongoti ya kĩrĩa ongo nĩ ya kũhinya ndũkũhota no ngo nĩ ĩno ya gĩcicio nĩ ũkũhota. Nĩ ya gĩcicio nĩ ngũhota harafu na namba ĩno nĩ yaku kana nĩ ya Inoro? Ĩno nĩ yakwa nĩ yakwa no ngũhũrĩre na Inoro ngĩenda. Okay theke. Ta borore nĩ wega gwĩkĩra ũira. Niliona message haha ndirakĩremwo nĩ gũkinya kwa message. Rora kahora. Musuka stage kana moire tunagonia Dona rĩrĩ 95,000 nĩ waciona Changamkia Chris. Nĩ ũkũgeretie Ni asubuhi. Kwanyu nĩkũ ugire atiriri kuma thaa cigana rĩrĩa ugire kuma mukwaragia nau etagwo atia this lady just before ehere just before etagwo Wakarura wa Nyũtũ. One rĩu nĩ ngũrigĩtwo nĩ ũrĩkũ rĩu wĩkũ Beatrice Waiyego Chege? Ni Beatrice Waiyego Chege ndĩ gũkũ gwĩtagwo atiriri Masinga. We Masinga? Ndi Masinga. Machakos? Machakos. Wĩkaga atĩa kũu Masinga? Wĩkaga atĩa Masinga? I'm a teacher. Aya wĩ mũrutani? Ndi mũrutani. Ũthomithagia thukuru gwĩtwo atĩa? Gwĩtagwo Kikumini High School. Kikumini? Kikumini nĩ wakũhuhĩrĩria kana nĩ thukuru wĩkinyĩire? Is a day school, a mixed day school. Yeah. Okay, Kikumini. Koguo ngĩũka kũu njũrie Mrs. Chege nĩwe? Beatrice Chege. Mrs. Beatrice Chege? Rĩu kũu nĩ mwanjĩtie nyamũ ici cia CBE? Arutwo nĩ maripotete. The books came yesterday. Some of the books. Yes. Okay. Yes. Rũciũ nĩ ngakorwo na mũrutani ũkaria ũhoro wa CBE na no nyende kũũria atĩrĩ ngengere irahũrwo ũndũ ũmwe cia andũ aya angĩ a 844 na ici cia kĩrĩa na aya angĩ kana system ĩyo ndĩrĩ ĩraingĩrana? Okay, we've incorporated the whatever, the timetable. Yes. We are still serious students. Yes. Still. Yes. Which are your teaching subjects, madam? My teaching subjects are CLE. Yes, in geography. But they perform very well in those subjects, Yeah, they're not bad. Yeah, they're... Okay, but according to the CBE, are they examinable, those subjects? Of course, they'll be examined in, you know, the system ile wanatumia ya kunini ya kufanya nini ya kufanya evaluation. Halafu ule ndio unatukia bireirie wega. Mutire muramenya wega muthako uri urathie. But we have the books now. Yes. We have the syllabus from the KICD, which we have to download yet. Yes. Yeah, and all that, so that we now say to. But we have allocated ourselves subjects already. Yeah. Yes. Okay. Ino eretwo community service ire. Subject ino eretwo community service. Na imenathi atia? So far we've not started, but the books came yesterday. Yes. They say
we have the syllabus. Yeah, we will look at it. Actually, the issue kuga exactly how. But because people did retouring. Yes. Our school. Yes. Also, the teachers have. They went retouring. Yes. They went through retouring. Yeah. Nĩ wega mũno Madam Chege ũrĩ kũu Kikumi Secondary School. Yes. Na kũu gwĩcia riũa nĩ rĩingĩ mũno kũrĩa Masinga. Tũĩte nĩ riũa gũkũ. Nĩ wega mũno. Yes. Na no ũkĩgerie rĩngĩ tondũ nĩ hatigara 1,100 Okay. na 1,300. Okay, I'll still try. Asante sana, nĩ wega mũno. Ũcio aratwĩra nĩ mũrutani. By the way, ndũkamake your profession akoragwo kũrĩa Kikumi Secondary School. Kũrĩa Masinga. Masinga ĩkoragwo kũrĩa mwena wa Machakos, na nĩwe wakĩamũkĩra 100 cia mbere. Ndauga tũkwanjia na 100 tũcoke tũkĩingia 100 mũico tũgũtiriha na 300. Na mũhotani wa ira mũico ngwĩcia ithaa rĩa mũthia no ndĩ mwetha na nĩ ngatho cia mwanya. Rĩu rĩ nĩ hagĩtigara mbia ici na hena ndagĩka ikĩrĩho. Oya thimũ yaku nĩ *236*2#. *236*2# nĩgetha ũgĩkorwo ũkĩnyita ndeto ĩyo na njĩra njega na rĩkorwo mwarimũ ũcio. Hihi reke ndige kuga ũguo tondũ harĩ mũndũ ũranjũria arĩa harĩ hĩndĩ ndorĩtie na rĩkorwo nĩwe warĩa mirioni, nake mũndũ ũngĩ akĩnjũria ndaiguire ũkĩũria ũguo na ngĩũria na niĩ ndĩeke, na nĩwe warĩire mũico na arĩkorwo nĩ warĩa 300 no reke ndige kũũria ũguo tondũ icio nĩ ciaku. Good morning kairĩtu kwagĩra rwĩmbo rwega mũno rwa Kakamanduati. Reke ndagĩtarĩ tũke rĩu haha ũhoro wa mũrimũ wa syphilis. Tondũ mũrimũ ũyũ nĩ mũrimũ tuĩkaga nĩ mũrimũ wa nagerio. Nginya ũngĩthiĩ kũrĩa Amerika nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo Tuskegee Syphilis Experiment. Ta twĩre ũhoro waguo wega ndagĩtarĩ. Syphilis ndauga yumaga kĩndũ-inĩ gĩtagwo STI, sexual transmitted infection. Yes. Na syphilis to nginya tũkorwo twĩ nayo ithuerĩ. Angĩkorwo rĩngĩ nĩ hingo tũrambia relationship nĩ ngũkorwo ndĩ nayo nawe ũkorwo ndũrĩ. Na nginya ona twage nginya kuonana kĩmwĩrĩ, no twakinya nĩ maũndũ maya rĩngĩ ma gũkisi nĩ ũgũkora ngĩkũgwatia ndĩ nayo. Haya, okorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ andũ aya meingĩririe ũhoro wĩgiĩ maũndũ-inĩ maya ma gay kana lesbian, nĩ ũgũkora nĩ maragwatania. Nĩ ũgũkora ũmwe wao ena thĩna ũcio na okore rĩngĩ nĩ monana na mũndũ na mwenzake na nĩ agwatwo nĩ thĩna ũrĩa. Koguo to nginya gũkorwo atĩ nĩ kuonana kĩmwĩrĩ. Tũngĩkorwo twĩ close na rĩngĩ kwĩna tũmaũndũ tũreka, nĩ ngũkora rĩngĩ ngĩkwambukiza na thĩna ũcio. Syphilis nĩ ikaraga mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ ĩngĩkamenyeka, na no ũtũre ũthimagwo, no ũtũre ũroragwo na ndĩroneka. Nĩ tondũ nĩ ĩhithaga, nĩ ikare nginya 20 years ĩtarĩ yoneka. Yes. Tondũ kabla yambĩtie kũrehe symptoms yambaga gũkira thĩinĩ wa mwĩrĩ. Na symptoms cia syphilis rĩrĩa ciambia kwĩyonania, kĩndũ kĩa mbere nĩ gũkora mũndũ rĩngĩ nĩ araturwo nginya nĩ joint. Agathiĩ agekwo test cia arthritis, cia nerves, agakorwo ndarĩ na arthritis. Nĩ gũkora rĩngĩ mũndũ ũcio nĩ anyitwo rĩngĩ nĩ thĩna wa nerves icio cienyewe. Nĩguo. Na kwarorwo kiini gĩa nerves ciake gũkorwo cikĩrehe thĩna gĩtironeka. Tondũ ti mũthime akoneka ena syphilis. Nĩguo. Aya, nĩ gũkora rĩngĩ mũndũ ũyũ nĩ ambĩrĩria gũkorwo ena kĩndũ nĩ arauma sore throat na ndarĩ na homa, agakorwo nĩ arauma rashes, kĩndũ twĩtaga nĩ tuge ta rĩu mũndũ rũme haha tip ya penis yake ũgakora nĩ harauma tarĩ ring ya tũbatata kana tũthundo round. Tarĩ bete. One. Ũgakoraga tũrauma tũgacoka tũgaikara tũgathira. Ũgakora nĩ ũrauma gĩthundo. Kĩroka harĩa njĩra-inĩ ya ũciari, gĩgoka gĩgethege, gĩgacoka gĩkora. Rĩu koguo nĩ symptoms ũtangĩtengerera gwĩciria. Ĩngĩgakinya rĩu gũka symptoms iria cigũtũma rĩu wĩcirie ũyũ nĩ thĩna serious, nĩ ĩkoragwo ĩgĩkũhe tũ symptoms tũtarĩ na kũrĩa tũrĩ. Rĩngĩ ũkaiguaga njegeke yaku ĩna tũramp, tũroka tũgathira. Ũgeciria no korwo nĩ karoroni, no korwo rĩngĩ no kaũndũ ũguo. Ũgacoka ũkaigua nĩ ũragĩa na rash haha throat-inĩ. Ĩgacoka ĩgathira.
koguo riu ikoragwo ito symptoms utangitengerera gwiciria no riu hingo na ikara muno thiini wa mwiri ni ugukora ginya no itume ginya mundu aguruke tondu ithie ikambia ku affect brain nerve ciatuika affected mundu ucio agakorwo riu ni ambiriria kuluzi ginya memory ni ambiriria kuona tatareciria wega titenomo o kahora kona mundu ni ambia kurogota maratathi ugaga ni kurogwo kana niki no ni bacteria ni thina uria wa cervix utoire thiini wake na ndaremenya kindu kingi andu ingi muno ni ukoraga mundu ringi ena thina wa kuriganirwo ndaramenya kuriganirwo guku kuraumaha tondu arathie akarorwo akoneke sawa akaheo ma supplement akaheo dawa cia ku regain memory yake no the root of that problem ndirironeka niki koguo cervix ni murimu wihithaga no ngigoka gutuika kironda tondu ni ukaga karehe kironda haria njira-ini yo ciari ugakorwo riu kwina kironda kio kienyewe haria entrance ni kwanza sana ya atumia ingigakinya hau ikoragwo ikurite wega piu ikoragwo ikirire mwiri na no itume ugie ginya ciana zitari sawa mwana wina wathe riria wagia mwana wina thina uyu na nduremenya kana korwo ti ugo mwana uria riria ukamugia mwana ucio ni agakoragwo akigiika ni tu maundu ugakoraga ringi ni arauma mathundo mwiri mugima makahona magathira agacoka sawa agacoka ikara ningi ikauma ringi na kiria gituma cervix ituhote ni undu wa immunity yaku ingikorwo ithi muno kana ingikorwo iguru muno cervix ni guikara ingikeonania no ingikorwo ithi muno ni kumenyekana rua gukira mundu immunity yake is strong na ni murimu utari mwega ti murimu mwega ucio ti murimu mwega na hanini tondu ni mirimu tucamanitie nayo ikite andu maundu maingi ugakora ginya mundu aragia ciana urio process ni yaku ya gukua nda mwana ni agakwira nda ndakinyitie thiku ugicoka guthie haria gwiko scan urakora mwana ni athire na ndui mwana uyu agikorwo aragirirwo akorwo na mieri 2 agakoragwo ni atigire gukura koguo ina maundu maingi matari mega he githimi kiayo kiria gikoragwo gigithimwo na riria wathimirwo mathugumo kana thakame na thina ucio nduroneka no wagirirwo ku request ndagitari waku aguthimire githimi gitagwo VDRL kiu nikio kingionania thina wa cervix na wathimwo yoneka ni ukuhota guthondekwo onokorwo ni gutake process kuringana ringi na damages irekite thiini wa mwiri tondu angikorwo ni hutitie brain nerve agikorwo ni herehete mathina ma nerves cio cienyewe angikorwo ringi muscles ni iratura no nginya take time no ni uguthondekeka tatwire UTI ri ni ndu UTI tumitaga urinary tract infection UTI ndiri mwana na ndiri mundu mukuru UTI no inyite anyone tondu ni bacteria UTI no umikore kioro no umirute kioro bafu uraino kana we mwenyewe na moko maku ugikorwo nduraigo theru wa kuigana no korwo ni urehutia njira ciaku cio ciari riria wathikifata munene wehura kwanza ithu atumia oko he andu makoragwo risk ni ya gunyitwo ni UTI ni atumia 80% ni atumia ni tondu uria miiri itu yumbitwo riria wathifata munene wehura kuma na thutha urehete na mbere no ukore ni urehutia njira yaku yo ciari na hau niho ka bacteria karia gegukuingirira so UTI riria yakunyita ni rito symptoms twiruo muno tondu koraga ginya ugithuguma no ukore unyitite ruthingo rwa kioro ni ruo ni uria tuthugumo tu turagucina ni tuthugumo tunini tutari na kuria turi no ugithi hau uguthiete utengerete ni uri ohikitwo ugicoka guika ikara ningi ukaigwa mangi ni macoka ningi ugatengera okwo na uroria tukumira ku ni uri uraigwa ruo na ugakoragwo ringi ni urethwa na kuma tuthundo kuigwa mwiri waku nogereire kuiguaga ni ta wina kiundu gitaragutwara wega mutwe guturwo ni waist guturwo ni nda ya thi ugakoraga riu wina tumaundu tatubugwo no riu njugire wega muno andu ni manywe mai tondu UTI no ihurwo ni mai na ruwa muno ona ni njiraga atumia aria mena ginya twana tunini agikorwo mwana aku ni arahuthira gapoti make sure gapoti kau ni urathambia wega gagaikara gega theru tondu mwana ucio no arute bacteria hau na nikio ndauga UTI ndiri mundu muniaru na ndiri mwana riu tariu no recommend riri mundu agithie kahinda akaigirira gaticio mwena uyu na mwena uyu na kangi kanini akamba gaikia haria kioro
Karithurera riu ningo twikaga ndi umwe wao tondu riu ri nona at least twiraga tugaga ni wega kugiriria gukira kuhonia riria ureka uguo ni kwiyenda wiyendete na ni uretigira kuruta kiria kingikorwo thiini wa kioro kiu so ni wega ndingiuga ni uru tondu nani no njikaga uguo riu nyamu ino ri ni andu aingi mundu unginyitwo neo urigwo ni atia tari ugugithie thibitari ndagitari gukimwira atia asa thiko ici njugaga ndukanetigire kwiyaria njugire we wambe wiyende na wiyende ndukaremwo ni kwiyaria ona athuri aria mena mathina ma mandacu ndamerire wiyende uguo tiguo waciarirwo uguo tiguo wombirwo uguo tiguo urakurite ohana thina uyu urokire urako kahora uraigwa ni wambia gutuba urahotaga guthie maundu maku wega ugakora ni mambia gubibia kahora koguo niki gigutuma witigire guthi kwiturira kwi ndagitari ni uramenya tiguo ukoretwo hana uyu ni thina no ta uria nginyitwo ringi tuhuthire murimu ta wa arthritis igiuka ndikunyitaga uri mweka kila handu yukaga kahora yambaga ikanyita joint imwe igathie thegete o uria urathie ukimia ciumaga kana ukiagaga kumirora nigethe githondekwo bacteria iria yehere ukaigwa ningi ni anyita kuguru kungi ukaigwa ni athama ni athihana so the same case na thina wa arume aria macokete macembe thito ona matiambirie hamwe ku nigathina gokire na process na sana andu aria magumagirwo ni mathina mau ni arume aya mena thina wa shukari na pressure kana aya mena mirimu chronic aya mara me under medication kana dawa cia ihinda iraihu ni tondu dawa iria ni thie ikaruthia testosterone na ciaro testosterone ni yo kira kindu mwena ucio wigie mundu tatwire horo ucio riu wa kiria tondu riri ndanaigua mundu kwanja na haha na ikuru wataragiria wega ungigakorwo na thina ucio ni hari muthemba wa nyeni witagwo muhikana ihu riu ungiria muhikana ihu ri thina ni wathira riu mundu anagitinda agiuka kuri ndagitari na urie muhikana ihu we kindu tugaga ni wega guthima nigetha umenye thina waku ukiireha thina uyu to nginya ukena ungikorwo wina mirimu ingi ni uguka nginya na age mundurume agikinya 40 years guthi na iguru testosterone ire ni ambagia guikuruka na testosterone ire to ya gutuma ukorwo wina erectile yaku ikorwo isawa kana libido yaku ikorwo isawa ni irakugiririria nginya we kwambiriria kugia na wibo kwa prostate tondu riria ra produce prostate yaku ndingiambia kuiba na nikio wonaga athuri ingi riria mambia ko age ni ukora muthuri ore ni aragia na thina wa kindu tira prostate enlargement kana ukaigwa muthuri ambia kuga mathugumo makwa ndiraigwa ni marauma wega riu thaa ici ndiraigwa makiuma ngaigwa ta matigara matirathira kana ringi ndarikiriria wega ngakora ningi ndambia guthi ni ndaigwa mangi macoka kana ningi ni ndarikia ngathi ngaigwa mangi magitataga thina uyu wambagia haria he testosterone koguo njugaga ku maintain your testosterone hormone ndurami maintain tu ni undu wa libido urami maintain ni undu nginya wa kurora prostate yaku ikare isawa so ndiria woka ni kindu kia mbere twagirirwo kwamba guthima na twambe tuguthikiririe nigetha tumenya turambia ha tondu ona mathina maya ma infection ni matumaga arume ingi muno makorwo na thina ucio wa erectile dysfunction tondu ithiage ikambiriria kurehe kindu twitaga premature ejaculation ona no ambi kugia na premature ejaculation kana rira muona na mundu waku akorwo ni urathi narua ni urarikia narua thina uria ukoragwo wambi gwithegera hau anga ni uranyitithania maundu macio muno ndiu tukwanjia riku wega nigetha maingirane okay hara tungiambiriria tondu riu mathina maya mothe riu ni magiukire riu ni maingi tukwanjia ha okay kindu kia mbere angikorwo wi muthuri na ni wiguaga ni urathia thabari yaku wega ni urambagia thabari ukarima wega icembe riaku rikarikia wiru thaa ici nginya rirakukira gatagati iyo ni stage imwe ya kumenya kwina kindu gitarathi wega na aria ukoraga ringi ni wina kindu twitaga testicular pain ni uraturwo ringi ni testis na ukaigua ga stretch ukasiumu ugeciria ringi ni guikara uru kana ni kuhinywo
gukoragwo kwina kindu twitaga prostatitis infection. Na prostatitis ino kaingĩ nĩyo ĩrehaga kĩndũ twĩtaga erectile dysfunction. Erectile dysfunction yoka ĩkarehe kĩndũ twĩtaga premature ejaculation. Nayo premature ejaculation nĩ yaingĩrĩra hau gũkambia kũgĩa na kĩndũ twĩtaga low libido. Nĩ harĩ tofauti ya erectile dysfunction na low libido. Kumania na hau kũrakoragwo na morning erection ukambia kũmĩaga. Ĩrokaga mũthenya ĩkambi kũrũga. Ĩgathiĩ ũguo ĩkadisappear. So testicular pain ino nĩ ĩrakosi kĩrĩa thĩna ũrĩa wothe tondũ mũndũrũme ũyũ harĩa hena ruo niho kamũtituka production ya mbegũ yĩkĩkagĩra. Koguo harĩa rĩrĩa wanyitwo nĩ thĩna wa prostatitis nĩ ĩrehaga kĩndũ twĩtaga inflammation, na inflammation ĩno yũkaga harĩa scrotum-inĩ. Rĩu gũkambia gũkorwo gũtirĩ na thayũ kũrĩa thĩinĩ. Na no ĩkũrehe nĩ mathĩna mangĩ maingĩ nginya ma infertility. Tondũ rĩrĩa wakĩgĩa na premature ejaculation rĩ no ũkorwo ũkĩruta ũkĩrelease mbegũ citakinyanĩirie ikĩro. Na ũraciraga ũkinyanĩirie ikĩro nĩ gũkorwo prostatitis ĩrĩa infection nĩ affect mbegũ ciaku. Ũgakoraga rĩngĩ mbegũ ciaku citirĩ na mĩting'o, citirĩ na mĩtwe, yani citirĩ in a good shape na itirĩ na enough energy kana in good quality. Na rĩu rĩ tũgĩcokereria kana nyambe ngũrie rĩu na tutana mũhe atana tũmenyithia mohoro. Rĩu mũndũ rũmeno ke kũrĩ we agũthondeke ũmũthondeke. Hau onokorwo kũrĩ andũ ondauma gũkũ ngũthi kũndĩrĩ na waingĩ nĩ arũme. Aya nĩ ũguo tũgĩcokereria no tũgũkorwo tũkĩaria reke mũhe wa Maina rĩu ambe atũmenyithie mamwe ma marĩa aragĩtũra mathagathagira ũrĩa andũ aingĩ na othe maroiga atĩ mũtu ũrĩa ũratigia nĩ mũtu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour. Mũtu wa ngima wa Lea nĩ mũhinyu wega na ngima ũrĩaga ũkoma pa. Chavaci cia mũtu wa ngano wa Lea tiga tu nĩ hakuhĩ werũ maciara nĩ chama. Tonya duka kana supermarket hakuhĩ nawe wetie mũtu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour na dokerira Lea Maize Flour na Lea Wheat Flour kuma New Palea Millers Thika. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Right, hamwe na mohoro marĩa tũragũthagathagira itha-inĩ rĩrĩ nĩ atĩ kĩgomano kĩa ambunge kĩraingĩra nduka ya kerĩ ũmũthĩ kũrĩa Naivasha na maragomana thutha wa speaker Wetangula kuga aingĩ ao matigacokio nĩ mũingĩ mwaka ũkĩte. Aikari a Kĩũmbu kũrĩa mwena wa Mwea Kĩrĩnyaga nĩ mahatĩkĩtwo mũno nĩ thĩna wa ũnyihu wa maĩ thutha wa rũĩ rwa Nyamĩndi kũhũa na mũingĩ wa Nyandarua gũtarwo bata wa gũthimagwo ũgima kana gũthũrimagwo ũgima wao wa mwĩrĩ mahinda kwa mahinda. Mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ mamũkĩre thutha wa ndagĩka 26 o gũkũ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Nĩ ũrabatara ngombo cia gũkũria na gũtwarithia biacara yaku na mbere. Amũkĩra MSME Loan kuma Cooperative Bank ũhote gũcokia stoko yaku na ihenya ona gũkũria biacara yaku. Mũhũri wa biacara ndũkendie kĩndũ hatari, ihũrie stoko yaku na Cooperative Bank. Cooperative Bank, we are you. Nyongerera, nyongerera,
ngorwetagwo ndathima rĩngĩ no uge nĩma Ngai nĩ ũndathimĩte no ndathima rĩngĩ thutha wa ndagĩka ningĩ ta 40 ũguo nĩ ngwĩtanĩra ciringi cia Kenya 100 njugire ngwanjia na 100 thi 100 mũico nĩguo ngũrĩkia na ciringi 300. Mũhotani wa mbere auma mũtumia kuma kũrĩa Kikumini Secondary School nĩ mwarimũ etagwo mwarimũ Beatrice Chege nĩguo anjĩra etagwo na mũkĩra 100. Na ũngĩkorwo wĩ kũrĩa Kikumini ĩ Masinga na nĩ ararĩ na thire waku rĩu mũtigatinde mũgĩcoka metha-inĩ mũtigatinde mũkĩarĩrĩria BA nacio ndĩmũtũmĩire hau oro nawe no wamũkĩre ciaku 100 kana 300 na no kuoya thimũ yaku ũthi harĩa *236 *2# *236 thutha wa mohoro ma thaa 3 nĩ ngwĩtanĩra 100 cia kerĩ na mũico 300 *236 *2#. Rĩu no tũrathiĩ na mbere na kwaria na ndagĩtarĩ. Ndagĩtarĩ nĩkĩ gĩgĩtũma hasa mwaki ũkorwo nĩ ũrora? Okay, kĩndũ kĩa mbere nĩ ũngĩkorwo mũthuri ũcio rĩngĩ ena mathĩna ma high blood pressure kana rĩngĩ akorwo ena thĩna wa cukari, ndawa iria ndauga nĩ cirũaga icio cia cukari nĩ itũmaga testosterone hormone ikũrũke, na ũhoro wĩgiĩ naguo kĩrĩa pressure ugakoraga twa atarist uria twa thakame tũra security thakame kwina nĩ kũrakorwo gũtarathi wega nĩ tondũ rĩngĩ thakame nĩ ratengera kana igũrũ. Yes. Ohoro nĩ ũhoro wĩgiĩ depression, maũndũ ta mau, okorwo nĩ arthritis, rĩngĩ mũndũ ũyũ atũrĩte na ruo atũraga nyua pain killers nĩ ũndũ wa ruo, nĩ gũkora mũndũ ũcio of course mwĩrĩ waku ũgĩtura ndũngĩkorwo we at peace ona kwĩ maũndũ mangĩ matangĩ happen. Na ũhoro wĩgiĩ lifestyle kana stress, rĩngĩ hena mũndũ ũngĩkorwo na stress nyingĩ na ũgakora mũndũ ũcio ndarahota gũ control stress ciake, kana rĩngĩ rĩrĩa meharĩa na mama rĩngĩ akagĩa na kĩũndũ kĩa mũhe stress kana aririkana mũndũ ũcio akaigua nĩ atuba o rĩmwe. Koguo na stress nĩ icangagĩra, na okorwo nĩ infection icio ndauga nginya UTI no itume mũndũ rũme bado akorwo na mathĩna mau ma erectile dysfunction. Anake aya nini sana marekora maũndũ-inĩ mau nĩ ũndũ wa kĩndũ twĩtaga masturbation. Mũndũ ũyũ agakorwo nĩ ambirie gwĩkenagia na moko make na rĩngĩ ndarenda responsibilities, nĩ kũrĩra arorĩra majukumu. Rĩu ũgakora mwanake ũyũ nĩ aingĩrire maũndũ-inĩ matarĩ mega, angĩ rĩngĩ mamenyeire maũndũ mau kũrĩa cukuru, na nĩ njaragĩria nyendaga mũno kwarĩria arimũ ngamera maikarage makĩaragĩria ciana citũ rĩrĩa citarĩ moko-inĩ maitũ, at least magatũteithia tondũ ta rĩu ũigua mwanake rĩngĩ oka mwambi kwaria agakwĩra nĩ maũndũ maya nda introduce rwo nda join high school, maũndũ maya nda introduce rwo ndaingĩra cukuru boarding, nĩguo ndambire ku introduce nĩ mwanafunzi mwenzangu na kuma hingo ndire ndahota gũtiga. Koguo reke tũgerie kwarĩria ciana citũ na ciĩkũra nĩgetha cimenye kwĩna maũndũ, kwĩna mogwati mangĩ na kũu mbere marĩa mangĩkoswo nĩ maũndũ maya ma masturbation. Nĩ kũrĩ research ĩrĩgĩte kuonania nĩ kũrĩ ndawa ciĩtagwo blue pill na nĩ kũrĩ andũ nĩ irendio hatarĩ kĩharĩro. Ithiaga atĩa nacio icio na ciagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩka? Angĩkorwo ndwonete ndagĩtarĩ waku na agakwandĩkĩra kana agakũhe prescription ya ndawa iria ũbatiĩ gũthiĩ gwetha kana kũgũra, njugaga ti wega gũthiĩ kũgũra ndawa ũtarĩ mwathĩre nĩ ndagĩtarĩ. Tondũ ndawa ĩyo wahota kũnyua na rĩngĩ condition yaku ndĩratwarana nayo nĩ gũthũkĩre. No rĩrĩa wathi waikara thĩ na ndagĩtarĩ waku nĩ ekũhota gũkũ advice after gũthikĩrĩria ũrĩa ũhana, na rĩngĩ ona hena ithimi angĩkwĩra thiĩ wĩkwo ithimi ici 1 2 3 nĩgetha rĩu ahote gũkwathĩrĩra ndawa ĩrĩa ũngĩhũthĩra wagĩre. No ũhoro wĩgiĩ kũgũra ndawa ũtarĩ mwathĩre nĩ ndagĩtarĩ, hau ti hega. Mũndũ nĩ ereke eyende na ũmenye kĩrĩa ũrahũthĩra, no gĩkorwo gĩ kĩega kana gĩkorwo gĩ kĩũru. No ũmenye rĩu maũndũ maya mararehwo nĩ maũndũ tofauti, ndawa ciĩkuo nyingĩ na mĩthemba mĩingĩ, tiga gwĩthondeka tondũ ndũĩ thĩna waku ũrabatara ndawa ĩrĩkũ, ĩtĩkĩra gũthondekwo. Haya, nĩ njiguire atĩ mbegũ no ikorwo itarĩ na ciongo, itarĩ na mĩting'oe. To what extent kana ĩngĩkinya haerehe atĩ
irehe kindu gigwitwo infertility hingo etare na mutwe kana mutingo kana ndikejuge etare in good shape. Of course hingo mutumia ndangiohanda tondu mbegu iria ona citingikinyira itumbĩ rĩa mutumia cio uguciririci na tondu citire sawa ukore ni ciakua citari cirakinyira itumbĩ. Aya in case kwa bahati njega kana njuru hena kamwe ka manage gwitagwo gwikokota nginya gakinya ho no ukore mwana uria ringi ona akiaga gukinyia thiku ciake cia kugio ringi mutumia uria agienda ni yume kana agienda na mwana ambie gukura wega no akinye handu wiwe mwana uria ndana survive. Kindu kingi nakio ni uhoro wigie infection ici ndauga angĩkorwo mũthuri na infection ici ndauga na nĩ marona na mutumia yake kimwiri hatari protection ni ugukora mutumia uria nginya tube ciake ikiroruha na igatuika cia kuhingara tondu mbegu iria ara release she infected. So ni cirathi ikakate tube cia mutumia ikambi kuroruha na we mutumia ugathi ugekwo nginya HSG no koneka tube ciaku cie sawa. Koguo ni njiraga atumia riria uraigwa muthuri waku ni arateta ni undu wa testicular pain kana na ruo mbegu-ini ciake ona we wi hau nduga take chances. Geria kwaria nake munyite guoko mutware athondeko tondu nawe wi risk-ini ya gukorwo kinyitwo ni thina ucio riria muronana nake tondu ni ugukora nginya no ambi kugia na bleeding, heavy bleeding, no ambia kugia na thina wa hormonal imbalance okorwo kwina mwana murethaga no wage na ungikorwo ringi no wanyitia nda kia bahati njega ni ugukora dairy ikiuma na ni ukoraga atumia ingi arakwira ni nyitagia nda ciakinya stage fulani cikauma nganyitia nda igikinya mieri 2 mweri 1 mweri 3 igaitika ugakociragia niwe wina thina no thina wi mbegu-ini cia muthuri nikio kiratuma ugie na miscarriage ici. Ugakora ningi riria muonana na muthuri waku hingo ru hormones ciambia gutwika imbalance ni ugukora nginya kimera fibroid growth ni undu wa hormone ire itagwo progesterone hormone tondu ndira function uria kwagiriire ugakora mutumia ure ni ambia kugia na fibroids thiini wa njira ciake cio ciari. Uguo ni tumaundu tuingi tukuanite riria waigwa mwenzako ena gathina tiga gwiciria ni thina wake we wika. Na he kindu njitaga secondary infertility na primary infertility. No mukorwo na mwina ciana kana mwana gia ndekauma no mukorwo ni muretha mwana ungi akaga thina ni gukaga. Primary infertility ni mundu tari wa experience gukua nda niki kana kugia kana niki wi muthuri ka wi mutumia na kihe kindu twitaga secondary infertility iyo ni gukorwo ringi mwina ciana kana wana gia ndekauma no riu ni mukoretwo mugietha mwana ungi no ndaroneka. Ma ni maundu makoragwo kuo ndutige kwihura githuri tondu ni kuwa mutumia akio ni arahikiri ndina ciana kana muthuri akauga ni ithana kuhiki ndari na kana koguo enwe wina thina mwana ti wa muthuri na ti wa mutumia ni wanyu inyweri riria kwagia na gathina ta kaunjiraga andu nyitana imoko muke thibitari muthimwo ithimire ciothe cingigiririria mwana oneke thiini wa muci. Ni wega muno muthenya wa ira ni kurari atumia maroete mathigina guku mwena wa Narok West ni undu wa mathina ma njohi itwaranaga atia na hinya guthira hinya wa undurume. Njohi ni thiaga geka ati ni undu wa vessels iria cia gusacurate thakame riria muthuri anywa njohi kaingi akoragwo agiproduce hormone ya mutumia. Ndugu angikorwo uramenywo umuthi ukanywa rucio ukanywa ke uguthoro producete hormone nyingi ya atumia na rira produce hormone ino nyingi ri of course ndungikorwo na hinya wa undurume uria kwagiriire hinya ni uguthie thi tondu ithu tutikoragwo na hinya wa undurume ithu tukoragwo twina mayo ruko gorera mundurume uria araririce hormone nyingi ya mutumia ni gukora muthuri uria ndara erect uria kwagiriire ni ambi kunyitwo ni mathina mau ma premature ejaculation, erectile dysfunction na niki atumia maroya mathigi ni tondu vessels iria mikiheria ya gusacurate thakame ni rathie korwo ndira sacurate thakame ya kuigana na njugaga hinya wa undurume ni thakame. So no nginya mikiheria korwo ina uigiririku mwega wa gusacurate thakame ya kuigana. Haya kindu kingi nakio riria wanywa njohi ni ukoragwo njohi riu turauga cia ibango na kunywa utare na mubango no menya he njohi ungikinyua ukorwo ni hena uria we mwenyewe wiigire timetable yaku riu kwi mundu weekend itangi muhetuka no weekdays
ono muhe na kindangiminyua ndukoguo njugaga undu no gwibanga muturire uyu no gwibanga na kwimenya no kinywa indo ici menyo nawe uria urite tondu na kuria gwaku bado ni kuramata ni gwa bata nigetha ona wanywa njohi ino ndingikuhota muno ta mundu utarite yes no turathie wega ndagitari ta twiri horo wa riri wa irio ici cietagwo irio cietagwo junk yani junk food muno makiria reke tuge atiriri mundu ti nduma na ria ngwacĩ kana ngima ni irio ici cia processed food tondu tariu ni ugukora ringi he mundu o wiki no nginya make sure nginya na twana to ni atugurehera ki ni atutwara pizza ini ki turie tiuru no ni wega menye mwana ucio na muturira wake wa rucio na ni uranidi ku build immunity yake mwiri wake wikare wi strong ni undu wa rucio leke tumenyerie ciana citu kuriaga wega foundation ire njega ya bagia thi ona ithu twakorire gwitu gugirio nginya marigo magucinwo na magucamukio na maki on tutio imigati in fact yaga migati twamiona Christmas ringi mugeni oka gucera kwanyu niguo na ni twakurire koguo thaige tiuru gukorwo tukire indo ici no reke stigatwike nicio irio iria tuririaga now and then yes ukameka gicua wina time yaku ya guthondeka irio ciaku ti ati o muthenya ni uragera hari ukagura irio kiinuka hwaini ina ni easy fast tucieta fast food juga fast food yo ureretwo fast food urere ingira thiini wa mwiri fast food no gwera uma narua ndege ona nditekaga time nene thiini wa digestion ikumona ro koguo irio ici gutire kindu gia cia gutigira gia bata thiini wa mwiri kindu kingi nakio ni horo wigie kumenyera gubangaga mirire thiini wa mucii kana hena nyama kana hatiri make sure ni haragia na tunyeni tu greens na giuga greens ndirario horo wa matharu peke yake kwina mboga ta terere kwina managu kwina spinach kwina ici nduru cietagwo sageti kwa sababu ndiciendete muno icio nicio mboga iria ndirario horo wacio na ndotige gutherukia nyeni tugaita mai tondu turakorwo tucininite kiria gia bata thiini wacio ndeke tumenyere kuriaga nyeni uria cihana we thambia nyeni yaku wega mikarange wega reke he uguo uri uguo hana uguo okorwo ni ka avocado ni korwo ni karoneka reke tu make it a routine okorwo ni matunda nitugerie kuriaga itunda na season yario tondu ngikwira ati uturi uriaga kiwi na kiwi ti ciringi 2 njuga reke turi itunda na season yario okorwo ni season ya maembe turie maembe okorwo ni marigo tondu hingo itunda riu rina raithi na ri ndukuriaga na itunda ni riega na athuri memenyeri kuria matunda tondu muga riu matunda ni maciana ni na atumia athuri matiria matunda ni hinya muno kore muthuri akire itunda koguo na athuri ni mamenyere kuria matunda atumia aya niaru ni makoragwo nao makigio muno ni infection na magiagwo ni infection ni tondu riria makinyia menopause he hormone twitaga estrogen hormone iyo ni thiaga thi na yathie thi mutumia uria pH yake gakorwo ni ndirahota gwika ati kuhurana na bacteria iria irauma na nja tondu riu bacteria iria ya mwiri wa mutumia ni wethiaga thi riu kunyitwo ni UTI infection icio uraigua ngiuga tondu riu he andu maturagia bara micii na ni aniaru muthuri na mutumia areciria ni mutumia ururaga nake mutumia cia ni muthuri ururaga tondu ni kugeire na infection na ndirathira mathondeketwo iraikare gacoka kaingi hatiri horo wa guthie nja ni gukora mutumia uria riria estrogen yathire thi ni bacteria yake ni ya weakenire tondu o mundu ena bacteria iria cikoragwo ci thiini wa miri itu cia gufight bacteria iria uma na nja riu bacteria icio cingithie ciage hinya kunyitwo ni kamurimu kangi ni raithi muno guthumburo ni UTI ta ici ni raithi muno na infection ici ngidauga cia kugwatania ni raithi muno gakunyita tondu mwiri waku bacteria ria thiini wayo weak ndirahota gufight ni wega muno ndagitari Karo Mwangi riu mundu ngienda kwaraniria na ndagitari akumukinyira ate okay mundu ngienda kwaraniria na ni namba yakwa kana namba itu ya thimu ni 07 05 550 561
0705 550 561 0705 550 651 ndagitari uhoro wa mirire 561 yes 0705 550 561 good yeah hari hindi ndathire bururi umwe gwitwo Israel na ndakinya kuo ndari na ng'aragu nene muno ngwĩcia ndiarĩte gwa kahinda rĩu twathire harĩa twatwarirwo mũkawa tũkĩamba tũkĩheo nyeni mĩthemba ta 10 gũtarĩ nduge twaheo nyeni mĩthemba ta 10 gũtarĩ nduge ngĩcoka ningĩ tũkĩnengerwo kagũrũ ka ngũkũ na to chips tũtiakinyĩte pieces 10 rĩu niĩ ngĩkĩoya kagũrũ ka ngũkũ na pieces ciganona rĩu ngĩeterera irio rĩu nĩgetha tũrĩe ngĩona indo ciothe cioka ciarogotwo na tũkĩrwo rĩu nĩ gũthiĩ tũrathiĩ ndunarĩa nyeni ona ndiarĩire kĩndũ tondũ naigua tita ndarĩire ngĩrigwo atĩrĩrĩ ĩkai gũgũikara atĩa na nĩguo ndonire Israel nĩ nyeni theri marĩaga na warora andũ acio ndacokire kuona ũngĩringithania na andũ arĩa tarĩ makoragwo America America ndonire nĩ andũ aingĩ mũno, in fact more than 50% nĩ andũ obese turuna kuku nĩ nyama theri na indo ingĩ cia mĩthemba ĩngĩ ta twĩre ũhoro wa mĩrĩre rĩngĩ ndagĩtarĩ ũtanathiĩ tũgĩtiria ũtwĩre tũkũrĩa atĩa mĩrĩre nĩ gomeire andũ tondũ othore njugire kĩndũ kĩa mbere mĩrimũ ĩrĩa mĩingĩ yuma thĩinĩ wa nda na nda nĩ kuo indo icio ciothe tũrarĩa cirathiĩ koguo rĩrĩa tũroria ũhoro wa mĩrĩre tondũ ngĩrora andũ arĩa makoragwo na diabetes nĩ makoragwo mathĩrĩirio kũrĩa cabbage na mathĩrĩirio kũrĩa cabbage kwĩna gĩtũmi kĩiganu gĩa gũtũma marĩe cabbage ĩyo yes ithuĩ tũtarĩ na maũndũ kana mathĩna maya mangĩ nĩ tũrĩ na right kana nĩ tũkũhota kũrĩa kĩrĩa gĩothe tũrenda na nĩkĩo ũrona andũ mararĩa ũgakora ndũrarĩa ũrĩa kwagĩrĩire ndirauga atĩ nĩ wega andũ makĩgĩa na thĩna wa cukari nĩgetha mathĩrĩrio cabbage no nĩ wega ũkorwo wĩ ndagĩtarĩ waku wa mbere nyeni nĩ mĩthemba mĩingĩ twemenyeririe thaa ciothe no matharũ nyeni nĩ mĩthemba mĩingĩ na nĩ wega tũgaikaraga cenjagia mĩrĩre thĩinĩ wa nyũmba ona no ũtũre ũrĩaga ngima kuma Monday nginya Sunday no kĩrĩa ũracenjia no mboga ciaku koguo to nginya atĩ ũkorwo ũrarĩa kĩrĩa we ũkuona atĩ ndĩrarĩte ngima ira ndingĩrĩa ngima no ũtũre ũrĩaga no kĩrĩa ũracenjia nĩ mboga indo iria ũrekĩra thĩinĩ wa irio ciaku kwĩna indo ta ginger kwĩna saumu ici ciothe nĩ njega nĩ ũndũ wa nginya kũ boost our immunity reke tũrĩe broccoli reke tũrĩe indo ici na itiranindi maũndũ maingĩ ona titikoragwo na goro na broccoli ona wagũra kĩmwe no ũrĩe nginya thikũ maita merĩ tondũ nĩ kĩnene gĩtiranindi atĩ mbia nyingĩ tondũ ndũrĩngĩ mũndũ no auge tũtirĩ na ũhoti ũcio indo ici ciothe cirarĩmwo mĩgũnda-inĩ no mbia iria nyingĩ tũrathiĩ gũte kũrĩa gũtarĩ mĩgũnda tũgĩthiĩ kũgũra indo cigũthiĩ gũtũthũkia kana indo citarathiĩ gũtũhe kĩndũ thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ reke twĩmenyerie gũkorwo mũndũ nĩ ararĩa matunda to nginya atĩ ũkoragwo hingo ciothe we ũronera ũtuo matunda street-inĩ kana thoko-inĩ ũkahĩtũka tondũ we ũreciria gũthiĩ kũrĩa ũthiĩ kũrĩa ngũkũ iria irahũra coma kũrĩa nĩcio ci hakiri-inĩ yes na ti ũru gũcirĩa but rĩa na mũbango rĩa kĩndũ ũramenya nĩ kĩra build your immunity na mwĩrĩ waku tondũ tũtikoragwo tũgĩrĩa nĩ ũndũ nĩgetha tũgĩe tondũ nĩonaga andũ aingĩ magĩũka gũkwĩra nĩ marenda kũgũithia weight no amũthikĩrĩria mĩrĩre yake hau ũkamenya nĩho thĩna ũkĩire ũkamwĩra niĩ ona angĩkũhea ndawa cia kũ lose weight no nginya ũbuate ũũ no ũũ tondũ ndũgũtũra ndawa-inĩ ona wanina ndawa no nginya maintain your diet make sure nĩ ũrahũra tũzoezi make sure nĩ ũratrek okorwo wĩna ngari tiga gũtũraga na ngari kuma gate-inĩ nginya gate-inĩ make sure nĩ ũrahe handũ walk per day 20 minutes kana 30 minutes nĩ wega mũno tondũ ndagĩka citũ ciatigara ndagĩka igĩrĩ kĩũria kĩa mũthia andũ nĩ twĩthondekaga mũno tondũ na ndikuona hena thĩna tondũ tau niĩ nĩ menyaga ingĩigua ngĩturwo nĩ haka na ndĩna kahoma ndawa ĩrĩa nyuaga hakĩrĩ na thĩna kweli na kĩu nĩkĩo kĩratũma infection itirathira nginya warora mĩciĩ-inĩ tondũ wokire
ngiguthima ngiguthondeka STI na ngikuhe ndawa ringi tuonire wina gonorrhea kana wina chlamydia ndakuhe ndawa uturaga naka kabahasha kau waiguaga to symptoms turio gatengera hare over the counter ukaheana kabahasha guthienda ndawa iyo ukariganirwo infection ni mithemba mingi na o infection ina ndawa ciayo ina antibiotics ciayo tofauti. Antibiotic ĩrĩa ũkũheo wĩna UTI ti ũkũheo wĩna gonorrhea ti ũkũheo wĩna syphilis ti ũkũheo wĩna chlamydia. So nĩkĩo ũrona infection itirathira ũrakora cirathiĩ gĩcokaga na hingo ĩyo infection icio nocio citũmaga nginya rĩngĩ mũtumia muonana na mũthuri ũkaigua mũtumia ũcio nĩ ara complain nĩ arahĩa nĩ araturwo nĩ njĩra cio ciarĩ mũthuri aririsi nĩ araturwo nĩ mũgongo nĩ yani tũmaũndũ tutari sawa tutari twega. So andũ nĩ matige gwĩthondeka andũ nĩ metikire guthondekwo mũndũ nĩ athie athimirwo thina wake amenyeke infection yaku neno na dawa nĩ ici. Good. Yeah. Tariu ningi ukaujire thimirwo kiorori ni tuoranwo niki na ukire thibitari na ukire uteithike ukire uteithike riu haguthia te riu mutigota gututhondeka mutagutugia muno tutimugia ne kumuthura tumugia ntondo nturenda ithuothe tuikare tu healthy na tuikare tu na afya njega tondu tariu ingi guthondeka ohone rucio tucamanie ndukehugura kungi ni ukandora na ukene na uthekie na ono kuhe rifaro tondu no wagerire. Yes. Koko tutimwikaga mau mothe ni kumumena tumwikaga mau mothe ni kumwenda tondu tugaga afya njema ni utajiri. Ni wega muno tuma na Dr. Carol Mwangi na namba yake ni 0705 550 561 0705 550 561. Ndagitari ndiria turi kubatara ringi tondu maundu ni maingi ni turi gwita nigetha tuthie na mbere na kurunga ugima wa mwiri. Kiugo kia muthia kiugo kia muthia no kwendithĩria andũ aitũ mahinda mega ndimere meyende merore na mundu aigua kaundu karamugia ndageterere rucio wirore no korwo wi ndagitari wa mbere muturire-ini waku na ndimere ni ndimendete na Ngai wa muoyo amarathime. Arumeri ona gutuika ni turikitie ri ni tucerithagiria guthie thibitari hau ate thiku ici arume ndamerire matigage gwitikira kiugo kiria twakorire ithu tugikura ati mundurume athia thibitari agikua ungiona mundurume athiete thibitari ni gukua arakua ndamerire matigetikire kiugo kiu meyende tondu taru ungithi gwanyu gicagiru no utare mici 10 no utare muthuri ni umwe he mici 10 aingi ni mathiagire magitiga atumia ni kwaga kwiyenda. Ni wega muno tuma na ndagitari Carol Mwangi 0705 550 561 no waranirie nake na riu ni thaa 3 ihandite uyu nake ni muhia wa maina nigetha tuthomere maria marathie na mbere na gukinyira metha itu ya mohoro. Riu ni wega na ni ngumenyithie muhia akirikia gucokia feda the ngugwitira ciringi 100 cia keri na muico ni ciringi 300 kioe thimu yaku immediately agikurukia feda gwitire ciringi 100 cia keri ni *236*2 hash *236*2 hash. Inoro mogene montare Yes, ni thaa 3 iri na ndagika 1 na tondu ndae kumenyithia muhia wa maina oroshi Inoro oroshine Kigomano kia mbunge kiraingira nduko ya keri kuria Naivasha gikihanika umuthi thutha wa speaker Wetangula kuga ingiao matigacokio ni muingi aikaria kiombo kuria mwena wa Mwea Kirinyaga kuhatikwo ni unyihu wa mai thutha wa rũĩ rwa Nyamĩndi kũhũa na muingi wa Nyandarua ni utaritwo bata wa guthimagwo ũgima wao wa mwĩrĩ mahinda kwa mahinda. So as we sit here, at least 56% will not see the inside of Parliament next Parliament. The countries that have succeeded, either they have succeeded because they are a dictatorship, where once the leader says we are going here, you cannot say no and you cannot question. Mĩario ya mũndũ wĩtwo President William Ruto no nginya komithio na yagĩrwo kĩene. Koithio terwo hau gabere arĩ okuo na nĩ tuonire ũtongoria wake
ndwari mwega tutingĩtĩkĩra o rĩngĩ gwathwo rĩngĩ nĩ mũndũ wa gũkorwo ndarerĩka. Nĩtũra understand kuna riũa no maya maratwara mĩgũnda-inĩ ya mũcere amwe nĩ marekereirio mĩikũrũki andũ mone makũnyua kĩanda ona akorwo mũcere tũrona bata naguo ona andũ mena bata gũkĩra mũcere. Gũkũ nĩ kũru biũ rĩu reka tũrathiĩ na mbere nĩtũkũrwara. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ithatũ nĩ ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Kĩgomano kĩa ũtongoria wa mbunge 13 kĩraingĩra nduka ya kerĩ ũmũthĩ gĩgĩtabarĩrwo kũrĩa mwena wa Naivasha, na kĩhingũra kĩgomano kĩu mũthenya wa ira Speaker Moses Wetangula nĩ aranĩrĩire atĩ makĩria ma nuthu ya mbunge arĩa nĩ makĩria ma mbunge 195 matigacokio nĩ mũingĩ hĩndĩ ya ithurano iria irarĩirio tarĩki 10 mweri-inĩ wa kanana mwaka ũyũ ũngĩroka wa 2027. Na mbunge ĩno nĩ ĩkoretwo ĩkĩmũrĩkwo na njĩra nene, kũrĩa hĩndĩ ĩmwe mũgathe William Ruto oigire ambunge ona nĩ metagia a minister mbeca cia mahaki hĩndĩ ĩrĩa mathiĩ gũcokia ciũria. Akenya onao nĩ makoretwo magĩtetia mbunge aingĩ makiuga nĩ manyitirwo mĩgwate nĩ rũhonge rwa wathani. Jathani Kamau nĩ aratũmenyithia ũhoro ũyũ makĩria. Speaker Wetangula nĩ yahithũrĩtie ya Kenya merumĩte keni metereire gũkainũkia mbunge gĩcunjĩ kĩa 56 harĩ 100 thĩinĩ wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Kũringana na ndũmĩrĩri ya speaker nĩ kuga mbunge makĩria ma 195 harĩa ambunge 349 thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri matigacoka. So as we sit here, at least 56% will not see the inside of parliament next parliament. Na ona mĩario ya Wetangula yakinyanĩra gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte, nĩkĩo ambunge ingĩ magaikio nja ikĩringithanio na gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2022 kũrĩa ambunge 133 nĩo matacagũrirwo rĩngĩ. Mbunge ya 13 nĩ ĩkoretwo ĩkĩorotwo nĩ mũingĩ oro hamwe na atongoria kuma na gwĩka maũndũ mũgarũ na wendi wa maoni ma cikaro cia mũingĩ. Kũringana na ũthuthuria ũrĩa ũkoretwo ũgĩtabanio nĩ kambuni cia ũthuthuria bũrũri-inĩ ikoretwo ikiuga mbunge nĩ ikoretwo inyitĩtwo mĩgwate nĩ rũhonge rwa wathani kũrĩa mateta ma mũingĩ makoretwo matagũthikĩrĩrio. Mũhiano nĩ mendekithia ma watho wa kĩgĩna thĩinĩ wa mwaka wa 2024 Ndeto yacogire mbeũ njĩthĩ kũrũrũngana na kũingĩra mbunge kũrĩa mwena ũmwe wa mbunge wacinirwo na indo cigĩthũkangio. Nĩ mĩrũrũngano yagomeire matũra maingĩ bũrũri-inĩ kũrĩa yacogire ikuũ nyingĩ cia mbeũ njĩthĩ. Ndeto ĩngĩ nĩ ya mbunge mũno kuma kĩrĩma-inĩ kũrega gũthingatithia maoni ma mũingĩ ma kũregana kwagũrwo kwa ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathi Gachagua. Mũjumbe wa gũkũ rĩ nĩ mũmũtũmĩte akanyingata wĩra nĩ mũmũtũmĩte. Ũndũ ũngĩ mwaka mũhĩtũku President William Ruto nĩ akorirwo akĩhaka maroro wa mbunge kuma na ciko cia ungumania makĩhetũkia mawatho. There is money being demanded from the executive, from governors, from ministers, from people in the executive, especially those who go for accountability before our houses of parliament. Hĩndĩ ya gũkũngũĩra mĩaka 15 ya gatiba ya mwaka wa 2010 mwaka mũhĩtũku, mũmbunge wa Rarieda Otiende Amollo nĩ augire mbunge 13 ndĩkoretwo gĩkinyanĩria wedi na matanya marĩa ethukĩirwo. I am the first to concede, and I've said this and I've conceded it in public, that I don't think we are doing well in parliament, especially the 13th parliament. I am not here to apologize. Na rĩrĩ bũrũri ũtigarĩtie mĩeri 17 mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte wa gweterera na kuona kana nĩ gũkorwo na ũcenjia wa mũrutĩre wa wĩra wa mbunge wona macokeria cikaro tarĩki 10 mweri ũkĩte wa ĩrĩ. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Akenya nĩ mekĩrĩire nganja mĩario ya mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto ya kuonekana agĩtũgĩria wathani wa kũhũthĩra gĩthũri mwambĩrĩrio-inĩ wa kiumia gĩkĩ. Ruto arerire atongoria a kĩama gĩake kĩa UDA atĩ mabũrũri marĩa mekĩte wega na makagacĩra mahũthagĩra wathani wa kũigio terwo. Nĩ mĩario ĩrĩa atongoria acio maiguĩkire makĩhũra hĩ kana makobi ona gũtuĩka nĩ acokire gũcenjio na ihenya akiuga Kenya gũtirĩ na mweke tocio kũringana na watho ũrĩa ũrahũthĩka hĩndĩ ona kũrĩ ũguo athathaũri a maũndũ ma kĩũteti hamwe na mũingĩ marauga mĩario ta ĩyo ndĩagĩrĩirwo gũkorwo ĩkiuma kanua-inĩ ka mũtongoria wa bũrũri. Joel Kimani wa Njũgũna nĩ arahinyia ũhoro ũyũ arĩ o kũrĩa Moro. The countries that have succeeded, either they have succeeded because they are a dictatorship, where once the leader says we are going here, you cannot say no and you cannot question. That is one way of moving the country forward. For us,
We don't have that luxury. Mĩario ĩno ya President William Ruto nĩyo ĩtumũrĩte ndereti hiũ gatagatĩ-inĩ ka Kenya na atongoria matiganĩte, ikĩonekana gũkorwo mweneni wa mwathanĩre ũrĩa President Ruto angĩenda gwathana naguo rĩrĩa akoretwo akĩhũrĩra ndebe kĩoneki gĩake gĩa gũtwara bũrũri wa Kenya gĩkĩro-inĩ gĩa bũrũri wa Singapore. Wa mbere niĩ nĩ nguga ta Mũkenya icio nĩ ndeto citagĩrĩire gũkorwo cikiumana na mũtongoria wa bũrũri. Nĩ gĩtũmi nĩ gũkorwo nĩ tuonete atongoria a hau gabere ta ũmwe Mheshimiwa Mwai wa Kibaki. Mũndũ ũcio ndarĩ dictator na bũrũri witũ nĩ wakũrire na gĩkĩro kĩnene mũno. Arĩa maranĩirie na ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM maugĩte wathani wa Koigi ũterwo ndũngĩheo mweke bũrũri-inĩ wa Kenya, kuona kũrĩ na gatiba ĩrĩa ĩgitĩrĩte mũingĩ na igeria o rĩothe rĩa gwathana na gĩthũri no nginya maregane nario. Koigi ũterwo hau gabere arĩ okuo na nĩ tuonire ũtongoria wake ndwarĩ mwega na ndwarĩ mũkinyanĩru, na tũtingĩtĩkĩra o rĩngĩ gwathwo rĩngĩ nĩ mũndũ wa gũkorwo ndarerĩka, wa gũkorwo ũreuga nĩguo, ona wakorwo wĩ mũru, wakorwo rĩrĩ nĩ irima agakwĩra ũingĩre atĩ we ũkenyua kuo na nĩ ũrona nĩ irima. Wathani ta ũcio tũtikwenda thĩinĩ wa bũrũri. Tũta mbeũ njĩthĩ Mr President twĩ thĩ biũ no rĩu thaa icio ithuĩ twagũthikĩrĩria tũraigua ũhoro waku, ũhoro wa Singapore, corruption ĩyo nĩ ĩratũcokia thutha ta bũrũri witũ wa Kenya. Mũrũgamo o ta ũyũ ũrĩ na mũthathaũri wa maũndũ ma ũteti na wakiri Kang'ara GN ũrĩa ugĩte mĩario ya president ya gũkorwo ĩrĩ ndũmĩrĩri arageragia gũtũmĩra mũingĩ, haha akĩheana mogwati marĩa mokanaga na bũrũri gwathwo nĩ Koigi ũterwo. Maisha ma hamemba mabũrũri macio nĩ makoragwo me makuhĩ, nĩ makoragwo mena mĩnyamaro mĩingĩ na nĩ makoragwo mena mathĩna maingĩ mũno. Na rĩu mĩario ta ya mũndũ gwĩtwo President William Ruto no nginya ĩkũmithio na yagĩrwo kĩene na kaũndũ ta gũkangeria goke, aririkanio atĩ harĩa bũrũri witũ wa Kenya umĩte. Nĩ twĩrutire ũkombo-inĩ ũcio thĩinĩ wa katiba itũ ya 2010 na thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Africa. We have one of the most progressive constitutions. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Tũrĩo ũteti-inĩ mũmbunge wa mbunge ya Afrika irathĩro Iala Winnie Odinga nĩ akinyĩrĩirie atĩ kĩama kĩa ODM no kĩhandĩte thengia ya ihuhũkanio iria ikoretwo igĩtũnga Winnie ũrĩa nĩ mwarĩ wa mwambĩrĩria wa kĩama mũtigairĩ Raila Amolo Odinga oigĩte nĩ nginyagia wendi wa ithe atĩ ODM ĩrũgamage na ihoto cia mũingĩ ũkorwo ũgĩtũgĩrio. Ningĩ nĩ okĩrĩire atongoria arĩa makoretwo makĩheana mĩrũgamo ngũrani, no ende aroiga ndarĩ na mukuo wothe na ithe mũkũrũ ndagĩtarĩ Oburu Oginga ũrĩa rĩu nĩwe mũtongoria wa kĩama kĩu. Mwandĩki witũ Sam Njuguna nĩ aratarĩria. Ũteti wa kĩama kĩa ODM no wonekanĩte gũthiĩ na mbere na gwakĩrĩria njatũkano kĩama-inĩ kĩu ĩkĩyumĩria kĩng'ang'a-inĩ, atongoria makĩahũkana kuma na mĩrũgamo ĩtiganĩte ĩgiĩ mwerekera wa kĩama kĩu. Baba Raila Amolo Odinga alituacha kwa broad based government. Tumekuja hapa kutangaza ya kwamba tutakuwa hapo mpaka 2027. Mũmbunge wa mbunge ya Afrika ya irathĩro Winnie Odinga ũrĩa nĩ mwarĩ wa mũtongoria mwambĩrĩria wa kĩama gĩkĩ mũtigairĩ Raila Odinga akinyĩrĩirie no nginyagia wendi wa ithe wĩgiĩ mwerekera wa kĩama kĩu ũthingatithio. I was alluding to those who keep saying Baba told us this, Baba told us this. Those that trying to speak for Baba. That's not how it works. You either Baba told us or he didn't. Akiaria na ceceni ya Citizen TV Hawaii, Winnie augĩte ithe anagĩrĩra kĩng'ang'a-inĩ igũrũ rĩgiĩ mwerekera wa kĩama, na ũguo akĩagithia kĩene arĩa makoretwo makiuga marĩa Raila amerire keheri-inĩ. I think our politics is being personalized. Like I said earlier, I may not agree with you, but I defend your right to say. I think it's personality politics, and I think it's quite unfortunate that people are being hypocritical. I've heard people saying that so-and-so must leave the party because they're talking to so-and-so at night. Yeah, but even you're talking to another so-and-so at night. Nĩonekanĩte gũkĩrĩra atongoria amwe kĩama-inĩ kĩu na arĩa augĩte nĩ athigani na akunyanĩri a kĩama, no endekithĩtie ona gĩikaro kĩa ajumbe a kĩama gũthaganio na nĩguo kũrũnga ũtongoria wa kĩama kĩu. Point of a party is to be competitive. Point of the party is to have people in positions of power. For what reason would you not have a presidential candidate? The party has 8 million members. Are we saying there's not one that is fit enough to run for president? Na harĩ ciĩgiĩ kũmba ngwatanĩro na ciama ingĩ makĩria ĩrĩa ĩtanyĩtwo na kĩama kĩa UDA,
Owini augite no nginyagia mambe mahunduke magomano-ini ma njira uge uria wonekanite guthie mugaru na wa mutongoria wa kiama wa ihinda riri uria no ithe mukuru Ndagitari Oburu Oginga. I would like an ODM to organize itself first before we start to speak about coalitions and pacts towards 2027. It's far too early to be talking about certain coalitions. Handu-ini ha Inoro FM kuma guku Nairobi, nie njitagwo Sam Njuguna. Inoro Shesheni hakuhe nawe. Tuthie riu matura-ini tukimurika ciigie kugaruruka kwa riera na ikari itura ria Kiumbu kuria mwena wa Mwea Kirinyaga ni magomeirwo ni thina munene wa wagi wa mai na ni thina ucungirirwo ni riua inene na gucangira kuhwa kwa rui rwa Nyamindi ruria rumaheaga mai ma kunywa na mahuthiro mage aikari moraiga mari na haho ya kugomerwo ni mirimo riri marenderio mutungi umwe wa mai makiria ma ciringi 20. Johnson Muriithi ni acerete Kiumbu na agacoka na riboti ino. Ngari cia ng'ombe ni tuturabuthira muno gutugirira mai maru-ini ta thiba ma domestic use. Ng'ombe ni kuire, mbunda ni kuire, na andu urakora no maratengeranio hau thiini ni warokona seriously tukwara. Ni ara mavuthagira rui rwa Nyamindi na makiria mwena wa Kiumbu na maria mari na thina munene mathwa gukorwo rui rwa Nyamindi rutiri na mai kwa ivinda riri na mai maronekana mari na rangi wa ngirini o vamwe na gukorwo mari na ciura. Gute mai guikuruka nginya Kiumbu hakuna maji nginya ma domestic kira ma kunyo maria maroneka ndi cianji cia migunda ya mucere aira contaminated ni undu wa human activities mai mena giko piu mai macio mundu anyo no arwarire mirimo ya nda mimera ni kiumire nyamu citirona mai ma kunywa na maria ungikora ni mai stagnant mai matemega ma kubuthira ni thina riu ucungiriirie muingi gukorwo kiruira mayo vamwe na nyamu guku mimerere kuragio mwena uyu wa Kiumbu na makiria miciri igithi na mbere na kuma riu ndu mura turigithia tondu ona njui ni thitire mai biu ona njui cingi cio thitire na mai na mai macio ciuno muturabatara kuhuthira nigetha turime nitu ondu wakora riu nginya mimera ni rakinya handu aguthi kuma tondu mai makiagire biu nitu wakirigo ri ona kono tu understand ni kuri na thina wa kiangazi ni undu wa mbende na kiura wega ri no ni turakirigo kana kukiri handu hihi mai ko manyitetwo nigetha makometera tukinyira ri miciri ni kiumite na ni turagitikira ni undu riwa ni mai gutakiri na no tuge ni tungiona tumai tungiona twitikirio na micoke gikagirwo oni tu tuone mai magwikira miciri na ng'ombe ona thengi gukorwo rugamiriri wa mai thiini wa scheme ya urimi wa mucere yugite kwa ivinda riri rwa Nyamindi rutiri na mai no ria kurathie na mbere kwa ivinda riri ni kugania mai ma kurima o vamwe na mai ma kunywa mwingi ni ugite ni uravuthira mbeca nyingi muno gukorwo giethana na mai ma kunywa tu andu ni mambiririe nginya kurwara mathina manda gitumiri tondu mai maria merui ni tumai turia tutigarite turugamite ni turarigo muno kuria mai koromorire mostly kire turesire no korwo mambeti magatagio makathi mucere-ini na mucere no mwega no na guku ithue kianda ni turaumia he mutungi turahuthira ciringi kibao twina thina muingi muno tondu ona ng'aragu riu tukarigwo tukurora na ni ngari cia bunda turatumira na ngari cia ng'ombe guthi kugira mai tura understand kuna riua no maya maratwara migunda-ini ya mucere amwe ni marekererio miikuruki andu mone makunywa kianda ona korwo mucere turona bata naguo ona andu mena bata gukira mucere vothiri no FM kuma thiini wa rui rwa Nyamindi thiini wa wardino ya Tevere Mwea kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Muriithi. Inoro rucini muhia wa Maina. Tuingire kuria mwena wa Nyandarua na mweri wa Januari o mwaka ukoragwo uri wa kumenyithania na gwikira hinya bara ya kuhurana na kansa ya muromo wa nyungu ya uciari niyo cervical cancer guku bururi-ini mubango wa miaka wa gukinyaniria umithio bara-ini yo na ni ihinda-ini ria miaka ni urikitie kurugurio ni thirikari na mweri ugithiririkira minister wa ugima wa mwiri kuria Nyandarua Juliana Sinanga ni oritie muingi guthurimagwo kaingi ugima wa mwiri turia turamenyithio ni Simon Ngure. Mubango wa thirikari wa kuhurana na kansa ya muromo wa nyungu ya uciari wa miaka 4 uria wiriga kurugurio ni minister wa ugima wa mwiri Eden Duale urongoreirie kuhinyiriria airitu na atumia guthurimagwo murimo ucio kwamukira njanjo hamwe na kurumirira motungata ma urigitani thutha ucio. Minister wa ugima mwega wa mwiri Nyandarua Juliana Sinanga akiuga hari bata munene wa guthurimagwo mwiri ona mundu atari murwaru. We are advocating
advocating for universal health coverage, where we are emphasizing more on preventive medicine. Peleka watoto wetu wapate chanjo. Oho nĩ athingatĩte mũingĩ kwĩyandĩkithia mũbango-inĩ wa SHA nĩguo gwĩthema gũthinĩkanio kĩmũhuko nĩ ngarama nene ya ũrigitani. SHA is very important. SHA itakusaidia kwa sababu ukienda kwa level 2, level 3 hautalipishwa. Ukienda level 4, level 5, SHA itaweza kulipia hata kama sio yote. Tutapunguza hii burden ya kufanya harambee kila wakati. Aikĩtie mũgambo ũcio rĩrĩ mũingĩ matũũra-inĩ ũthingatĩte thirikari nene na thirikari cia kaunti gũtigĩrĩra motungata matiganĩte ma ũrigitani nĩ magacĩrithio. So mweri ũyũ ũkĩrĩ mweri wa gũsensitize kana create awareness, no tũrie thirikari kana ona makanitha mongerere gũtũhe camps nyingĩ ciongerereke nĩgetha tũkorwo tũkĩgĩa na ũndũ ũcio wa gwĩciria ona kana kumĩra nĩgetha tũgathimwo na tũgathiĩ under all test nĩgetha tũkorwo tũgĩteithĩka. Ona mathoko-inĩ ona ta taũni ta ĩno tũgatũmagwo tũkagĩa na camp andũ mekũgomana na makeretherwo wega ũhoro ũcio. Okorwo yũkaga na ũndũ wa mĩrĩre kana maũndũ ta macio magakĩrutwo ũhoro wa health na mĩrĩre. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Nĩ ngatho Ngure, riboti ĩyo nĩwe ĩratũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ithatũ. Ũkwamũkĩra mohoro na njĩra nguhĩ wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 4 rũcinĩ. Thiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩrĩa tũrĩkoragwo na mũini ũmwe oro mũthenya rũrũ rũinĩtwo nĩ Kũrũga wa Wanjikũ. Rwĩmbo rwĩtagwo Mahũa. Rwĩmbo rũrũ nĩ rũngenagia mũno rĩu gwatigara ndagĩka 35 njĩtĩre mũndũ ũmwe ciringi 300 ni *236*2# na arikorwo akiamukira ici 300,000 *236*2# no mbere nene ni gwitira mundu wa ciringi 100,000 ni draw ndirenda gukorwo ngikoro riu na imagine dio kana ni urona ati uthiete handu ugatirio na dio andu ugatiria mundu ma na nĩ njũĩ andũ arĩa makoragwo kwanja andũ arĩa moĩ mĩthako nĩ arĩa makoragwo mĩkawa-inĩ. Nĩ mũndũ ũkũhota kũrora ũguo akamenya ũyũ ndakwĩra ũyũ nĩ atĩrio, hatarĩ nganja ũyũ nĩ atĩrio, ũyũ nĩ mũtĩrie. No reke nyambe ngwende kwamba kũhũrĩra mũtumia ũrĩa ũrahotanĩte ira. Hello? Kwerwo atia? Kaĩ thimũ yaku ũgĩtigaga? Ndithiana nyuma thoko. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ. We wĩtagwo atia? Njĩtagwo Susan Njoki wa Wanjikũ. Ira ndĩrahũrĩire mũndũ ndamwĩta rĩtwa rĩu aretĩka. Na ndĩrarakara mũno ndĩraiga mũco aranjĩta rendi-inĩ kamarĩtwo marahanana mothe. Rĩu Susan Wanjikũ tatiga reke njoke haha. Mũhotani wa ira. Yes, nĩ Beatrice ũrĩa wahotana oro rĩu. Mũndũ ũgwĩtwo Susan Njoki wa Wanjikũ, kwanyu nĩkũ? Gwitũ njikaraga Njabi-inĩ. Ũikaraga Njabi-inĩ? Njabi-inĩ haha sa? Njabi-inĩ handũ hetagwo Pepsi. Pepsi? Rĩu mũndũ angĩũka hau Pepsi agwĩtaga ũ? Ũngĩũria mũtumia wendagia kĩbanda ĩtagwo Mama Eliza. Mama Eliza nĩwe? Rĩu ira ta njĩra ũraiguire atĩa tondũ nĩwe ũrahotanire ciringi 1,000,000? Thank you kwĩ Ngai. Ndiretanĩra kĩmahĩtia. Ũretanire na ndĩrarakara ndĩraiga mũci wetaũ na nĩ njĩtagwo ũguo na rĩroywo nĩ mũndũ ũngĩ. Rĩu rĩ mbeca nĩ ndĩragũtũmĩire
nawe ndunaki report ni ndiragutumiire mbia ciringi 450 ni uracionire nä ndä ronire na ndä roiga ngai wetåcani å ngä no cingä ra kå rä niä ndäiga koguo nä niä koguo nä å racionire nä ndä rakena må no nä wega må no rä u ndageria gå gå tå mä ra nä ndagå tå mä ra 250 no ndagå tå mä ra cia må ico ciarega gå ka tondå ngathimå yaku ä kä rä ona mbia ona ndä rä nä tå ra withdraw hä ndagä gå tå mä ra reke ngerie gå tå ma 200 mangä rä u nä getha itigare icio ingä ndakena må no mwarimå må cue rä rarä rä a mbere kå geria kana wanageria rä u ciatigara 50,000 nä cio ngagå tå mä ra rå cio nä ngeragia ngaiga å rä a å kå hotana ciå rä tie onani må thenya wakwa no å gakinya na rä u å rahotana mirioni ndä rahotana ndäiga ngai thengio ngai tondå ndiretä kagia andå magwä taga atä hau Pepsi manjä taga Waeliza thimå å ndå å rä a å ndicire nä gå tigä ra må thuri thimå ko tarä wathi nä ndä må tigagä ra tondå ndirä ndagå thiä nayo thoko-inä kĩci ndigathiä gåwe tondå wendagia wä mama mboga nä wega må no må ndå å gwä two wanjä ra wä tagwo nyina maå mamu Eliza ta geithia andå aigana ona kå u thä inä wa thoko ä yo ngå geithia må thuri wakwa na ngeithio mamu itå me kå ndå gwä tegwo Kiambu na baba witå na ndä mere rä u mwaka å nä wa irathimo atä me Kiambu mami witå me Kiambu gå kå nä gå ka tå kä te tå gaikara ti kuo gwitå menaå twä na må thuri nä guo ndä rakå ria mamu wanyu menaå mami witå maikaraga kianyumä te Kiambu kä humo nä Kiambu wanjä ra mamu wanyu na baba wanyu kana mamu wanyu naå mamu itå na baba itå na rä u we nä å randica tondå rä twa rä aku nä Susan Njoki wa Wanjikå tondå ndoete ID na mami witå nä wega må no nä å rehotanä ire rä rä a ndä å kana kå u gå gwä two injinia rä wä injinia kana wä njabi-inä njabi-inä harä kamå kawa gakoragwo haha barabara-inä kendagio nyamaä nä å rahamenya kana wä njabi-inä ä rä a ngå rå ĩno ya kawaida ĩno njerũ nä wega må no må ndå å gwä two Waeliza ona ndakena må no na inoro rä tåre tondå nä må tå rutaga hanene ona no å gerie na rä u harä må ndå å kå hotana 300,000 na wahota gå korwo nä we nä tå kå geria rä ngä sawa sawa thengio må no nä wega må no må no må no rä u ngwä tanä ra 300,000 må ndå wa 100,000 ndigå tinda ngä mwä ta no rä u nä ngwä tanä ra 300,000 nä å ndå wa mahinda å yå nä kå rå ga wa Wanjikå rwä mbo rwake rwega må no rwä tagwo mahåa ndä rä ndå rå thikä rä rie wega na ndiå kana ngwanjia na mahåa kana ngwanjia maica no maya tondå rå rå rwa maica no maya mainä te na mzima rwä mbo rå ngenagia må no tondå ona atumia nä marakwä ra rä a kä rä a å rarä a rä u maica no maya thuri magakwä ra rä a kä rä a å rarä a maica no maya thutha wa ndagä ka rä u 30 nä guo ngwä tanä ra ciringi 300,000 Samuel wa Mbogo niwe ndatumira ciringi 100,000 cia keri. Samuel wa Mbogo ndinamenya wi mwena uriko no niwe ndatumira ciringi 100,000 cia keri. Riu ciatigara ciringi 300,000 ni *236*2# ni thutha wa ndagika 30 bururi wothe wa Kenya ukiguaga no kinya ingĩamba gwĩta mũtumia ũcio wa ira tondũ mũndũ ũrĩa ndĩretire ndĩramwĩtire kĩmahĩtia nĩ ndĩrahinyire namba kĩmahĩtia tondũ ya mũico ĩrarĩ ĩrigie na 6 no ndĩramũhũrĩre ĩrigĩtie na 8 nake no arakiugire ngwĩciria nĩ arakĩonire itingĩororo ũguo na ira ndathiĩ kũmwetha ndĩrageria kũmwetha na ndanoka in fact ndĩrarĩ harĩa ha Kenya Power harĩa Roysambu niho ndĩrathire na ndĩrageria kũmwĩta tũrarĩ na mũndũ ũgwĩtwo Mũrefu nĩ ũrĩa ndĩrorĩtie etagwo Mbuthi endagia burana hau harĩ mũndũ ũkoragwo ningĩ na ratiri cia gũthima agakwĩra rũgama haha tũgũthime ũritũ etagwo Master. Harĩ Joshua nake endagia macicio maya motheri. Harĩ Alex nake endagia mende nĩ ndawa cia mbea ona nĩguo ndĩraimenyire mũthenya wa ira nao marakĩrĩ oro hau njetereire ũcio
no ndiramenya muhotani riu ni ucio twaria nake na angikorwo wina thiri kana mutumia ucio ni ari thire waku thioro riu hariwe ena ciringi milioni thie hariwe ni enacio angikorwo ena thire waku. Good morning star 236 hash ni cia kuroga ruru mainite na mzima maisa no maya Wekoma endia tothie sherehe Wekoma endia tothie sherehe Tothie tugakene maisha no maya Tothie tugakene maisha no maya aye Gomisete mono maidia Goro meshire makwano wetu Jera hario kwenda Tothie sherehe Tothie tugakene maisha no maya ae Mheshimiwa Triza Wanjiru Mwangi Nyiterera beoje the pio Kazipoa mheshi Nyondo icio ithambio na ihakwo maguta Nyondo icio ithambio na ihakwo maguta Ndiroka ngĩkũoyaga tũthiĩ sherehe Tũthiĩ tũgakene maica no maya aĩ Ngwĩhumbaga kuo karĩa kamang'ere Ngwĩhumbaga kuo karĩa kamang'ere Nĩ ta ici humbĩre Nĩ ta ici humbũrie Tũthiĩ tũgakene maica no maya aĩ Mushina wa Mr. Water na Justin wa Gĩkomba Dogo maisha no maya Ndagũcagũrire gatagatĩ kaingĩ mũgũnda wa ngoro yakwa ngĩkũhe gĩthũri-inĩ gĩakwa ũkenagĩre ho gĩthũri-inĩ gĩakwa ũkenagĩre ho aĩ Maina wa Tubros maisha no maya kapago kena Uyu ni muthenya wa gwikenera Uyu ni muthenya wa gwikenera Gutinda horeire githuri-ini giaku no kuria na kunywa maisha no maya ae Philip Waril Image Adama Mobile Spares maisha no maya Niene joene wendete mugithi Kwageana gatuma rwĩmbo rwa igũrũ Onyite njohero tũthĩrĩrĩkanie Reke twĩkenere maisha no maya aĩ Mumunya moni no ya goto komodo Didi mokothiomi ciothe cia wendo Gĩkeno nĩ gĩkĩ maisha no maya aĩ Reke twĩkenere maisha no maya Onyite njohero tũbĩrĩrĩkanie Gĩkeno nĩ gĩkĩ maisha no maya Gĩkeno nĩ gĩkĩ maisha no maya aĩ Reke twĩkenere maisha no maya Onyite njohero tũbĩrĩrĩkanie Gĩkeno nĩ gĩkĩ maisha no maya Gĩkeno nĩ gĩkĩ maisha no maya aĩ rwĩmbo rũrũ ndarwendire mũno hĩndĩ ndathiĩte ũhiki wa ndagĩtarĩ Mũragũri kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ ndagĩtarĩ Mũragũri akoragwo kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga ũyũ nĩ a consultant
ni mundu wina masters ya medicine na hindi nathiete uhiki wake rwimbo ru tondu ndiarui wega hindi ari wahurirwo ngiona andu maruinite muno na hau niho ndamenyeire ru ni rwimbo rwa mwanya ru rwitagwo Maica no Maya na ngwirire ithari ni nyimbo ciothe cia kuruga riu rwimbo ruria tugucoka naruo ni rwimbo rwa mwanya muno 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 rwimbo ruru na ni rwimbo rungenagia na njira ya iguru muno gitumi ni tondu ni andu aingi muno muno manaria thina ukaria thina nginya thina uria witagwo poverty in present tense hatari undu ungi hatari gweterera rucio no nake kuruga ni ainite rwimbo ruru agakuonia thina uria andu manaria na thina uria andu manakorwo naguo na ruru rwitagwo ngima kuru in fact hari handu wahutite nginya ndahotaga kwaria ni undu wa kuhuta in fact rukangenia muno tondu ndakwira mamundu akari mune kwaria ni kuhuta no riu ciatigara ndagika 23 njitanire ciringi 300 Samuel ni njui ciaku ni wamukira ciringi 100 cia keri nawe wina ciringi 300 icio ni igukorwo igioka na ngugwitira bururi wothe ukiguaga thainya yatigaria ndagika 5 riu ciatigara ndagika 22 ni *236*2#. Ribari no yandu maumite kuraya muno hari mundu witagwo kuruga kuruga ainite rwimbo ruru rwitagwo ngima kuru ni ngima kuru riki ni ngima itari gitoero ni kafu tubita ka kafu ngima tari ona ki icio nio twariaga ngima kuru ukaria nginya ukaria na mai riu aigaga atiriri hari hindi randiro ndiokite agithigwetia mbia riu wi nyumba agigwetia mbia tamaka ndungiahotire kwaria ni kuhuta wari goru kana kumwira uria hana kana tondu nginya nduri ona ki thauti ndiroima nginya ndura thauti ndiroima ni kuhuta hari hombe ho magite kuriha nyumba maingagira ndirica-ini maingirira ndirica-ini riu magithiite muthenya umwe magakiona handu makorete kanyamba ga kimandi no anyita kanyamba ga kimandi ni karia ukoraga ng'ombe ni iguire na ni kwenda kuhuruka mwekirwo mundu wa kibao kibao ukanengerwo kiro giaku riu magithira makingirira ndirica-ini na no kanyamba handu gateri ga kurugwo ni kanungaga muno ni ga kununga wega ninge by the way handu hena thina ndui hatire munungo ngeri utigane wa kanyamba tondu ngira hatire wa ngima na gitoero kingi riu rari ndakirio ku aiguire kamurungi kanyama ana ni gutwarana nako nginya kuria karauma akiuria mucwe ni nyama muraruga na mutindihite nyumba ni nyama murare inywe na mutiri muradeha nyumba ati murari irio cia goro na mutiri muradeha na ndaramenya ringi na muriro ndamenya kure kumite abo twara iharo sawa Netuva wa mathako Naam, na hili rĩngĩ rĩega nĩgetha tũguthũke wantu moja ho nginya iharo-inĩ citũ tuona ciana cia tumire rekondi mwana gwĩting'ũra iharo-inĩ mwanya mwanya na karibu. Timu ya bũrũri ya airĩtu matakĩrĩtie mĩaka 20 ya mũbira wa magũrũ nĩyo Rising Stars no ĩrathiĩ na mbere na mĩharĩria mayo kĩharo-inĩ kĩa mũkĩra gĩa Kasarani Annex nĩ ũndũ wa ngucanio ya gwetha tigiti wa mbĩtĩka cia World Cup mwaka-inĩ ũyũ. Timu ya rungu rwa Nyabara Jacqueline Juma ĩraroka kwĩrũmithia thuraku iria nene nĩguo magĩe na ũrũme magĩcemania na Tanzania mweri 7 mweri tũrorete kĩharo-inĩ kĩa Ulinzi Sports Complex gũkũ mũciĩ wa Nairobi mũkondo wa mbere nĩguo wa kerĩ magacoka gũcokerana thutha wa kiumia kĩmwe na timu ĩno kũrĩa bũrũri-inĩ wa Tanzania. So prepared, niko physically niko best. Juu zoezi tumekuwa tukipewa iko juu vile nafaa. Kitu niko sure tuko na teamwork, tuko na unity, tuko na courage, kocha on mental strength zetu na niko sure tukicheza na Tanzania tutashinda game zetu. Na tuko ready ku qualify for World Cup to make our country proud.
timu iria ikahota mikondo yeri kagĩa na kanya ga kũingĩra thĩinĩ wa raundi ya kana kũrĩa magathaka na mũhotani gatagati ga timu ya Cameroon na timu ya Botswana mweri-inĩ wa gatano mbere ya mbĩtĩka cia World Cup iria gakũrĩkia mbere ya bũrũri-inĩ wa Poland mweri-inĩ wa kenda mwaka-inĩ ũyũ. Nakĩo kĩrabu gĩa Chelsea nĩkĩrĩte macambĩki makĩo memenyerere mũno ũtukũ ũmũthĩ magĩthiĩ kwĩrora magĩthaka na timu ya Napoli kũrĩa bũrũri-inĩ wa Italy thutha macambĩki ao erĩ makĩrĩkana nĩ matharĩkĩirwo na tũhiũ na rĩu manatangĩkĩrwo thibitarĩ-inĩ. Macambĩki 2,500 a kĩrabu gĩkĩ gĩa Chelsea mena tigiti cia ngucanio ĩyo na nĩmonetio kiuga nĩ kĩrabu kĩu magomane handũ hamwe nĩguo mathiĩ marĩ handũ hamwe marĩ na mbathi iria megũkorwo makĩheo ũgitĩri nĩ maobitha a borithi na oho makahoywo matikae gwĩkĩra nguo cia kĩrabu kĩu kana kwĩmenyithania o kana makorwo magĩkĩra kĩmenyithia o gĩothe gĩa kuonania nĩ timu ya Chelsea nĩgetha matikae gũtharĩkĩrwo. Chelsea manabatara ũhotani kĩharo-inĩ gĩa Stadio Diego Armando Maradona nĩguo maingĩre ikinya rĩa timu 16 njega o ũndũ ũmwe na timu ya Napoli onao marĩ na mweke ũcio wa gũkorwo makĩenda kũingĩra thĩinĩ wa itĩna rĩu rĩngĩ na timu ya Napoli nĩo marĩ njorua cia ligi ya Serie A ya Italy kĩmera gĩthiru. Na mũndũ haru-inĩ nĩ bamba moto sana jitakora free mwenyewe Jeremiah Kimani Netuva wa mathako na Inooro FM. Yes, good morning. Hane haria ndĩrakwĩra ndũkanakorwo ũkiuga atĩ wanarĩa thĩna tondũ andũ managomana naguo. Ũyũ wanarĩa ngima kũrũ. Etagwo kũrũga wa Wanjikũ. Ngima kũrũ nĩ ugali kavu. No ndũgakĩmake tondũ rĩu thutha wa ndagĩka 17 wahota gũkorwo wanarĩa ngima kũrũ na wahota gũkorwo ũkĩhotanĩra 300 nĩ *236*2# na hangĩkorwo harĩ rwĩmbo rũngĩ rwa kũrũga ũrenda no kũnyandĩkĩra kũgerera 22989. Yeah.
Ugikiuga atia na thina ni umwe na arume ni ndagika 13 riu cia tigara nigetha njitanire ciringi 300,000 na no kinya na no muhaka njitire mundu umwe bururi wothe ukiguaga 300,000 hi wahota ukigeria mahinda-ini maya hatigaria ndagika 12 wikore ni wahota na 300,000 na icio ngugutumira hau hatire gweterera tari ucio wa milioni 1 450 ndiramutumira ira 450 ndamutumira umuthi riu hatigara mathiriba ni mongaroka kumutumira muthenya wa rucio gitumi ni tondu thimu ndingiamukira makiria ma ciringi 500,000 ringi ngikona kindu kinini ni gukorwo itakwamukira nigetha mathabu maingirane ni hau no icio aku ndiragutumira hau utangikorwo ningi wina mbia nyingi makiria ikorwo itikuingira ati thina ni umwe na arume ndio kana ni waigua wega mundu gwitwo kuruga agathinika akagerera handu horu muno na muico ririo na kanyamu aratwarira muhiki nginya mahwa na mama kuhohera moko na by the way Valentine ni ya next month andu majie gwetha mahwa no wahota gukinya handu na wandu magutirie utirio mahohere moko na reke njuge yundu iria cihanikaga ungigatirio korwo ni ukurugithitie kanyama tondu to ni yarugithitie hari mundu wi mukawa-ini hari ukomenya ici no turiria uyu ni mutirie ukageria kuhuraga thimu ithori rikeita na niguo kuruga gwathiaga rwimbo rwitagwo mahwa good morning nigetha ukiamukire 300,000 ni *236*2# ukigua rwitagwo mahwa na ni ugatira makahohera moko o wetereire mundu twamenya ndigire nawe turakojuja ogite mugithi na kaja ici kanyu ndarikia kuina mugi ukaria ndaikarire ukinjira ni mwakenio ni wini wakwa mugeni mero engiuga twenderie ithuothe na tukiarangira tugicenjania namba nowe ni wangucĩrĩirie ngoro ĩgĩkwenda namba yaku ndacĩbire ani wa kũruga anikaĩ ũtarĩ na tondũ wandĩri ũguo ndindĩte ngwetereire ndĩna endo mũingĩ karaba ndoraga kona na kagege mahũa ndagũrĩte mahoire moko mamuhiki to ndangĩrathimwo ũratĩria mũndũ rĩ thaa thita waroka gũkĩa nine ndakũrĩire tũkĩrĩkanĩra mũthĩ wa Jumamothi nĩtũgacemania nawe mbeca ibia kĩgũthaithanũka na gĩthũkie kĩrĩko twarĩkanĩire tũcemanie thaa 9 mũgwanja na nuthu ndarĩ mbeca ingara na mwaka ngota wa ngũkũ ĩkene itumbĩ aikaraga ngĩgokĩra nĩ gũkũmici anikaĩ ũtarĩ na tondũ wandĩri ũguo ndindĩte ngwetereire ndĩna endo mũingĩ karaba ndoraga kona na kagege mahũa ndagũrĩte mahoire moko na nĩ ũru reke njuge nĩ ũru ũratĩria mũndũ rĩ thaa 7 ndarora thaa ndonaga ta ĩthũku nĩkũrĩ ũkĩnjĩra wĩ matatũ-inĩ naigua
katujibijari Jumajane kwa kone wera iwogeuka Iyo atagorete kenyita na guoko Niguo kagoe kondie uria kwendete Nerumaga ciaro rikinya rikuhagi Anikayo maritha tondu andiri oguo Kindite kwetereire ndina endo muingi Karaba ndoraga kona na kagege Mahua ndagurite mahoire moko Mr. Mike Etheria sister mere Mike Yona watagesi Naikari agwetereire kinya gukeira Maemwe akinya kiajia kurusiyoku Kihura thimu yaku ekiuga mteja Kamiri yako kinyonia kuri nogwati Ndaiguire mwiri wakwa watinĩka icunjĩ Na gwĩciria kaĩ wanirio gwati Kĩhũra thimũ rĩngĩ gĩgwĩta mteja Mwĩro wa ngoro yakwa ũgĩkinya mũico Anikayo maritha tondũ andĩri ũguo Kindĩte ngwetereire ndĩna wendo mũingĩ Karaba ndoraga kona na kagege Mahũa ndagũrĩte mahoire moko Ng'ang'a Francis Wamiriore mwe Gũkũnda rugithĩtie kĩrema kũrĩka Ihũa ndagũrĩte ndarĩaire wĩita Inũka njonokete na nyota ya wendo Andũ anyonetie kwanyu atĩ no njũke ngwethe Ani tondu ngoro yakwa no ikwendete Na no nyende mũno kũmenya ũrĩa gwathire Ũrĩra ngoro namba yakwa nĩ ũtũirie Wanjaga na thimũ njetha Facebook-inĩ Ndiatuire ũndũ na matanya ma kũhinga No ndirikanaga guo maithori makoima Karaba ndorire akĩnjiguĩra tha Mahũa ndagũrĩte mahoire moko No nĩ gũthaka tũthakaga tondũ mũndũrũme ũrĩ kũmuonia mwaki nake nĩ akinyaga handũ agakĩũhĩga tondũ mũndũ ta rĩu ũgwĩtwo kũrũga nĩ akinyire handũ na akĩũhĩga na akĩmenya rĩu gũtigathiĩ ũguo rĩngĩ. In fact harĩ ũngĩ haha ataragwo nĩ kĩmũndũ kĩngĩ kĩarĩho kũringana na ũrĩa ina kĩho gĩtungu ũguo gĩkamũtara nake agakwĩra rĩu date ya mũico tũgacemania Meru no korwo no nyone mũndũ ũngĩhota gũtara toyũ no ndĩmwĩre ndakanageria gũkinya Meru tondũ angĩ hihi kũngĩtuĩka hihi nĩ akinyithia kũgũrũ Meru nĩ rũgano angĩkaheanaga rũu rwĩtagwo date ya mũico nĩ amũtĩrĩtie wega no athaka Meru gũkauma ũhoro kabaka wa gũthiĩ Kabaneti onjere kana rĩũndũ iguaga tũkĩa nĩ rwĩmbo rwega mũno rwĩtagwo date ya mũico date ya mũico ndĩrenda gũkwĩra naniĩ rĩrĩ nĩ rĩanĩrĩra rĩa mũthia atĩ rĩu cietigara ndagĩka 4 ngwĩtĩre ciringi 300 nĩ star 236*2# atĩ nĩ harĩ ũndũ ũigua tatwaragia hihi Kabaneti onjere kana rĩũndũ iguaga tũkĩaria kana vaneti no konia ni njoĩ na gĩkũyũ-inĩ kũrĩrwo ti kũneo taririkana tukĩmenyana nawe atĩ twathoni nĩ kĩmiri wa toro na twarĩngĩ nginya ona rambũkene ũkĩnyunĩra ritho ngĩthũka kĩongo tĩtia mũico tũgacemania Meru tũkamũrĩa rĩka gũtigania Meru nathiĩ kwĩna mbeta ndoro ya gũthinga na ndiganĩrwo kana nĩ ndĩnda kuona
ati oroithie murathi mwege kundi ona mirele ona la bukene ore iki gore no yakwa ni ndaiguire akwenda na uria wibihe maga ena thina ndirenda kuhendithio goka wiki na cia muciĩ ticomowe kabaneti ndetia mbere ndakwĩra ũketao mwakire na mũhiki wĩho mũtungu ngĩkwĩra hĩndĩ ĩyo gĩũgoka wĩ wiki hetũ maũndũ ingĩenda twarie tũrĩ erĩ ndetia mũico tũgacemania Mĩrũ mwaka mũrĩa rĩka gũtigania Mĩrũ nathiĩ kwĩna mbeto ndoro ya gũthinga na ndiganĩrwo kana nĩ ndenda kuona Kamode ũngĩgeta mũndũ moke marĩrĩ tondũ wĩ wa rika rĩu reke ngũtare mũthweri nĩ augaga njunguku harikosi ukoko atĩ rĩu mũndũ ta niĩ ndangĩaga kiugo kĩmwe angĩkwĩra mangĩgoka marĩrĩ concentrate na ũyũ ũngĩ ndiuka no wanyita oyo moka nake umwete moke marĩrĩ etatu ũyũ ndarĩ ho oyo rĩu waku oyo gwĩtĩte rĩu ũyũ gwĩtĩte haiya kwerwo atĩa rĩu ũmũhe ũriganĩrwo eho no eite no kũgĩcanjama nĩkĩo raigua tarĩ kũrũga rĩ nĩ mũrakaru agakinya handũ rĩu akamwĩra ĩno rĩu nĩyo date ya mũico tondũ nĩ mũkangĩte nginya tata wanyu nginya no karĩ no ngwe onayo ucio roka kinya na tata wao andũ moe gũthimĩra rĩu no akuonie mwaki nikio riu kuruga rauga riu ino ya muico gitumi niki gituma moke mari ingi niki gituma gutharuria giuthi nikio ndirakwira atiriri kwira hindi giogoka wiki hetoma undu ingenda twaria tureri tutia muico tugacemania Mĩrũ mwaka muria rika gutigania Mĩrũ nathie kwina mbeto ndoro ya guthinga na ndiganirwo kana nĩ ndenda kuona no igwa rauga ya muico magatungana Mĩrũ nie neke ngwire otoguo ndakuhe motaro ati nyungu nguru ndiagaga gakoro ona ni ndingiaga gakoro kamwe ka undu ingekwira wona moka marĩrĩ concentrate na ũrĩa ũngĩ ũyũ moka nake no tue ũyũ ũngĩ ona ndarĩ handũ arokĩra gĩũthi kĩu nĩ gĩkũingĩrana nĩ wanyita Odiru no mũgeni wakarĩte ũngĩkaneta mũhiki date yes moke marĩ erĩ kana marĩ atatũ mũhiki ũcio ndarĩ na bata nawe kĩrĩa arenda nĩ gũkũnyamaria na nĩkĩo ũramenya korwo auma wika rĩngĩ angĩahũthĩra ngiri no to nĩ erĩ kana atatũ makũrĩa mbeca cia kuona makĩria nĩ gũkũ exploit run murife run angĩmoka nĩ ũndũ wa security ũcio security mũndũ ũkwenda mũndũ wa mbere nĩ akwĩhokete nĩ onaga mũrĩ erĩ nĩ ikwenjana ati ngoma nĩ igũkinya handũ cienjane nĩ security niĩ nĩ mũkanya nĩ ũhoro ati ngoma itikenjane nĩ security angĩona ti mahũthĩro marĩ ingĩ tiri ũndũ nĩ ekĩra mĩhaka no angĩũke hika maũndũ na mũtabangĩte mangĩhanĩka hello wĩ mwega ũyũ etagwo mũcwe kuma kwa Inoro Eutychus wa Nyoike hakuhĩ nĩ atĩa Eutychus rĩtwa rĩu ndiĩrĩgĩte kũrĩigua rĩu wĩ mwena ũrĩkũ Eutychus wĩ Rift Valley Rift Valley yako na nĩ ndĩmĩũĩ kũndũ kũingĩ Rift Valley nĩ ndĩmĩũĩ kũndũ kũingĩ wĩkũ ũyũ nĩ mũcwe kuma kwa Inoro na ndĩrehoka nĩ ũkũingĩrĩte gwa Changamkia Chris nĩ ũkũingĩrĩte Changamkia Chris halo
Eutychus. Namba yaku irigetie na 766. Ndakuria kana ndio kuingirite *236*2#. Kai niki urakiaria twatoi na nginya mbia ni ngutumeire thaa ici. Taborore kana thimu-ini yaku mbia ciho nigetha twarie riu kuma hau. Aborore. No igwo cio ndare ngai. Garore. Eutychus Bibilia-inĩ mũcwere. Yes. Nĩ kwa mũndũ wetagwo Eutychus. Kaĩ ũkũmenya kĩrĩkanĩro? Kĩrĩkanĩro ndĩkĩo. Eutychus ekire atĩrĩrĩ. Yes. Handũ Paulo ahunjagia rĩ. Yes. Eutychus harĩ handũ igũrũ agĩthikĩrĩria kĩhunjio. Agĩcũnga. Gũkĩhunjio. Akĩringa thĩ agĩkua. Eutychus. Nĩ Bibilia-inĩ. Gũtiarĩ kĩndũ ta kĩu. Thiĩ ũrore. Nĩ ũrĩ waigua ũhoro ũcio? Niĩ Eutychus ĩrĩa ndĩũĩ twathomaga nake. Eutychus yakomire gũkĩhoyo gũkĩhunjio nĩ Paulo. Ona nĩwe ndĩretha. Hello? Eutychus. Nĩ waciona? Ndona ta he kĩndũ. Atĩ ta he kĩndũ. Nĩ wona indo? Hello? Nĩ wona ngiri 285,000. Haya, nicio nicio wehotanĩra nĩ kũingĩra kwa Changamkia. Ũingĩrie thaa cigana Eutychus? Kĩndũ nyikagia rũcinĩ ndokĩra ndũrĩ na cau nginya thaa ĩmwe. Eutychus wĩ mwena ũrĩkũ? Naivasha. Naivasha ndĩmĩũĩ yothe. Wĩ Naivasha ha? Naivasha taũni. Naivasha taũni thĩinĩ kũu? Wĩkaga atĩa kũu, nĩ biacara? Acha no maira ma nĩ kwandĩkwo handũ. Nĩ kwandĩkwo handũ? Urutaga wĩra harĩ mũtumia wĩtagwo wa Saimo. Wa Saimo ndĩmũĩ. Gũtirĩ mũndũ ũtamũĩ Naivasha yothe. Wa mboga. Nĩ ũmũĩ wendagia mboga. Wega wa mboga ndamenya nĩ ndĩmũĩ ũcio. Okay, nĩ wega mũno ĩ. Nawe ingĩgwĩta atĩa kana ingĩũka Naivasha ingĩkuona kũ tondũ nĩ ngĩũkaga ha wa Saimo? Wanu wagana na mbere ũke ũnjĩta wa Njũgũna nĩ ũguo nĩ wanyona. Wa Njũgũna? Nĩ wega mũno wa Njũgũna. Asante. Ngai akũrathime. Asante. No igua mũndũ ũcio ndarenda kumũkani. Nĩ athererũka no bado kidogo. No menya rĩu nĩ indo citiendaga kwanĩkwo. Arĩo bado. Matiendaga andũ mamenye nĩo marĩa. Ndũĩ andũ magĩkĩmenya wĩna indo. Ona ti andũ mũno nĩ atumia. Ona atumia. Atwe na mũcwe. Tiga na andũ aya atĩ kuga atĩ andũ aya matũrigicĩria bara. Atĩ? Ti atĩ nĩ andũ aya atĩ maratũthikĩrĩria redio-inĩ twĩtigĩra maigue. Nĩ atumia. Rĩu kwa mũtumia angĩ nĩ ahingũrĩire inoro agĩcibangĩra. Thutha wa Njũgũna nĩ ona merĩ maĩte. Agakora nginya gwĩ thirĩ. Agakora cigairwo. Na gwatigara thirĩ rĩu atĩ matigĩra. Nĩ atumia matũmaga. Nĩ atumia matũmaga athuri matuke. Ti mũndũ etĩkagĩra kumũkana. Inoro Mogene Montare. Mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda. Mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda. Inoro Oroshine. Rũcinĩ rwega nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM ngũmenyithie mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Mathukuru nĩ mathiĩte na mbere kũhũĩmbĩria ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu ya ũkinyanĩria na kũhotithia arutwo gũthoma na marĩ kũraya. Nĩ mwerekero ũrĩa ataaramu marauga nĩ ũrahũthia gĩthomo na kũrehe mogarũrũku manene gũkĩringithanio na mĩaka-inĩ ya tene. Mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa Kabi-inĩ wa Cuka wa Kĩariĩ nĩwe ũratũmenyithia ũhoro ũyũ. Njĩra ya gũtigĩrĩra mathomo kũrĩ arutwo nĩ marahũthio na o hamwe na arutwo gũkorwo magĩtaũkĩrwo nĩ kĩrĩa marathomithio na ũhũthũ. Rĩu thukuru itiganĩte nĩ ikoretwo ikĩhũrwo njeki na njĩra ya gwĩkĩrwo internet nĩguo gũkinyanĩria mathomo maya. Thukuru wa mũthingi wa Enka City Kajiado ya irathĩro ũkĩhũrwo njeki na mĩnyugĩ ya internet kuma kũrĩ ngwatanĩro ya mabũrũri ma rũraya nĩyo EU, na kũrĩa mũrũgamĩrĩri wa ngwatanĩro ĩno Miriam Ferran augĩte itanya nĩ rĩa gũtigĩrĩra arutwo makĩria nĩ
maramukira mathomo kugerera mitambo ya kiriu. But much more than that, we're providing digital skills to both the teachers, the teaching community, and the kids. So far, with these projects, we have reached 270,000 children, and we have been able to train more than 4,000 teachers to develop local content and local digital courses. And we also have provided specific ICT training to more than 400 teachers. But our aim is to have reached 1,000, so 3 times more, by the end of the year, so really having an impact. Joseph Kamau uria ni mwarimu thukuru-ini uyu agitugeria mubango uyu na njira nene akiuga ukoretwo na uguni makiria kuona arutwo ni marahota kwamukira mathomo na uhuthu ukiringithania na hau kabere. Tumepata tuiteaje internet inaweza kutusaidia kufanya hayo zile experiment ambazo kwa kawaida tungeweza kuzifanya kwa sababu ya upungufu wa vifaa, lakini sasa hii tunaweza ingia pale kwenye mtandao tukaangalia tukafanya experiment, wanafunzi wakaweza hata kuinteract nayo. Inakuwa nzuri sana na hii imewezekana kwa sababu tumepata internet connectivity. Gerifo tera Inoro FM kuma kaunti-ini ya Kajiado getwo Wacuka wa Kiarie. Nacio ikundi itarĩ cia gĩthirikari nĩ ithingatĩte a Kenya kũhĩmbĩria rĩtana rĩa gwethaga kĩhoto nja ya igoti nĩguo gũtuithania macira na ihenya. Amemba ikundi icio maheanĩire ũhoro ũyũ njera-inĩ ya kamĩtĩ makĩũria mũingĩ kũhĩmbagĩria ohwo arĩa marekererio kuma kĩoho-inĩ. Mwandĩki witũ Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩ aratarĩria. Nĩguo kũnyihia namba ya ohwo njera-inĩ makĩria arĩa mohetwo nĩ gwĩkora mahĩtia-inĩ marĩa mangĩrwo nĩ mahĩtia manini, ngwatanĩro itarĩ cia thirikari nĩ cikĩtie ihoya rĩa wũiguithanio nja wa igoti. Gwĩka kĩndũ gĩtagwo due diligence because so many people have suffered here. Magateseka hana ũgakora mũndũ ũcio nĩ magũtirĩ ũndũ ekĩte. Ũngĩtũronire served like 17 years. Njera no nĩ magũtirĩ ũndũ ekĩte. So nĩ kũrĩ maobitha a borithi, the DCI and all those bodies that are investigative bodies. Nĩ wega maga go to the deep. Magathiĩ kinya matũra-inĩ makenda kũmenya history nginya ya mũndũ ũcio hanaga atĩa. Nĩgetha makahota gũkorwo magĩcompile. Makĩaria hĩndĩ ya mathako marĩa matabanĩirio njera-inĩ ya arũme ya kamĩtĩ, gĩkundi kĩa Daughters and Sons Beyond Africa International nĩ maumĩrĩte gũtetio nĩ wongerereku wa namba ya arũme arĩa mekoretwo mohetwo na gũthinĩkanio njera-inĩ ũkĩringithania na namba ya atumia. Equipped nĩgetha mahote gũkorwo magĩikarania. Hau nĩho tũgĩaga na differences, ũgakora andũ acio rĩ nĩ mahota gũkorwo matiratwarana, nĩ gwakorwo na separation, na ũgakora mwana wa kairĩtu nĩ arũgamia nake mwana wa kahĩ agakorwo nĩ acoka werũ-inĩ rĩngĩ gũthiĩ kũhĩta, na rĩngĩ nĩ tondũ wa gũkorwo arĩ so heartbroken mũtũrĩre wake ũgakinya mũico. Outside the court is the best decision. Tondũ maingĩ makoragwo na matirabataranaga gũtwarwo igoti-inĩ, no ũgakora rĩu nĩ ũndũ wa ngucanio andũ nĩ mekĩrĩnire majeraha nĩho andũ mekoraga. So it is better, that is the best way to sort out those small issues outside the court. Gĩkundi gĩkĩ gĩkoretwo gĩgĩtirithania na arũme arĩa mohetwo na kũmahe mwĩhoko na njĩra ya gũthagania mathako gatagatĩ ka ohwo, gũkũ magĩtirithania na arĩa marĩkĩtie kĩoho kĩao na kũmariũkĩria mwĩhoko na kũmacokania na famĩlĩ ciao. Twĩtĩkire kũmwembrace, tũmenye nĩ mũndũ wa bata, tũmenye ena mũtũrĩre wake na arĩ na rũciũ rwake rwega. Agakorwo aiguage nĩ muohe haha meciria make atĩ gũtirĩ ũndũ areciria ũndũ ũngĩ. Agĩrĩire kuohwo njera no meciria make matikohwo. Athiĩ na mbere na gũbanga maũndũ marĩa abangĩte. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Tũgũtirihana ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ, na mweri ũyũ wa Januari ũkoragwo ũrĩ wa kũmenyithania na gwĩkĩra hinya mbara ya kũhũrana na kansa ya mũromo wa nyũngũ ya ũciari nĩyo cervical cancer. Gũkũ bũrũri-inĩ mũbango wa mĩaka 4 wa gũkinyanĩria umithio mbara-inĩ ĩyo nĩ ũrĩkĩtie kũrugũrio nĩ thirikari kũhetũkĩra kũrĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, na mweri ũyũ ũkĩerekera gũkinya mũthia, minister wa ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa Nyandarua Juliana Sinanga nĩ athingatĩte mũingĩ gũthũrimagwo kaingĩ ũgima wao wa mwĩrĩ. Tũrĩa tũramenyithio nĩ Simon Ngure, riboti yake ĩgĩtũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 4 rũcinĩ.
Mũbango wa thirikari wa kũhũrana na kansa ya mũromo wa nyũngũ ya ũciari wa mĩaka 4 ũrĩa wĩrĩga kũrugũrio nĩ minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale ũrongoreirie kũhinyĩrĩria airĩtu na atumia gũthũrimagwo mũrimũ ũcio, kwamũkĩra njanjo hamwe na kũrũmĩrĩra motungata ma ũrigitani thutha ũcio. Minista wa ũgima mwega wa mwĩrĩ Nyandarua Juliana Sinanga akiuga harĩ bata mũnene wa gũthũrimagwo mwĩrĩ ona mũndũ atarĩ mũrwaru. We are advocating for universal health coverage, where we are emphasizing more on preventive medicine. Peleka watoto wetu wapate chanjo. Oho nĩ athingatĩte mũingĩ kwĩyandĩkithia mũbango-inĩ wa SHA nĩguo gwĩthema gũthinĩkanio kĩmũhuko nĩ ngarama nene ya ũrigitani. SHA is very important. SHA itakusaidia kwa sababu ukienda kwa level 2, level 3 hautalipishwa. Ukienda level 4, level 5 SHA itaweza kulipia hata kama sio yote. Tutapunguza hii burden ya kufanya harambee kila wakati. Aikĩtie mũgambo ũcio rĩrĩ mũingĩ matũũra-inĩ ũthingatĩte thirikari nene na thirikari cia kaũntĩ gũtigĩrĩra motungata matiganĩte ma ũrigitani nĩ magacĩrithio. So mweri ũyũ ũkĩrĩ mweri wa gũsensitize kana create awareness, no tũrie thirikari kana ona makanitha mongerere gũtũhe camps nyingĩ ciongerereke nĩgetha tũkorwo tũkĩgĩa na ũndũ ũcio wa gwĩciria ona kana kumbĩra nĩgetha tũgathimwo na tũgathiĩ under all test nĩgetha tũkorwo tũgĩteithĩka. Ona mathoko-inĩ ona ta taũni ta ĩno tũgatũmagwo tũkagĩa na camp andũ mekũgomana na makeretherwo wega ũhoro ũcio. Okorwo yũkaga na ũndũ wa mĩrĩre kana maũndũ ta macio magakĩrutwo ũhoro wa health na mĩrĩre. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Inooro